Alan Cook kuma USA, Pastor Jane na Dr. Julius Akameme FM na Milele FM hamwe na age aige. Dress code ya muthenya oyo ne African. Praise and worship igatongorio ne Bible Wings Choir. Lamentation 3:23. Great is your faithfulness. Oka turathimwo turi hamwe. Kameme Weekender. Rithe nĩ ihinda twĩiguira wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwĩhotanĩra. Ũyũ nĩ wĩira wa arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra data bundles na cashback coupons na Stahili. My name is Randy Moses. I first heard about Stahili app through a friend and decided to try it out. Since then, I've been receiving 50 MBs of free data just by answering short surveys and giving my feedback. The rewards are instant, hakuna long story. I've also received cashback coupons when I shop in some of the major supermarkets and on items I used every day. It's simple, convenient, and honestly worth it. Nimezawadika na Stahili. Niweiguira, download Stahili app kuma Google Play Store. Wekira promo code Kameme TV. Ucokie ciuria nini, uscan receipt ya ETR rĩrĩa weka shopping na wambĩrĩrie kwamũkĩra iheo. Zawadika pap na Stahili. Thirikari ya Murang'a nimekumenyithia muingi na nyiti itemi meharĩrĩria ma gũthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nĩbagĩte mĩcemanio ya muingi na nyiti itemi wabici-inĩ cia sub-county tao gatano tarĩki 24 mweri ũyũ. Gatanga nĩ Gatanga Catholic Church Hall na Ithanga nĩ Catholic Pastoral Hall Ithanga. He bata kũmenya atĩ mĩgũnda ya freehold titles ya ũrĩmi nĩ yehereirio marĩhi o mothe.
Mũbango ũyũ ũnyitithanĩtio na ũrĩa wa digitization na kũheana taito cia broti cia mataũni iria igũciongerera thũgũrĩ. Valuation roll yahetũkio nĩ mbunge ya kaunti nĩ ĩkaheo mũingĩ ũmĩthũrime thutha wa gũcabithio ngathĩti-inĩ. Ũhoro makĩria no ũtũme mawoni kũrĩ email cecmlands@moranga.go.ke kana ũtũme kũrĩ PO Box 52-10 200 Murang'a makinye mbere ya gatano tariki 31 mweri ũyũ. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci. Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Make Weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Na ndagĩka 34 mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre o na ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank. On your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. irĩma-inĩ karĩera na kũkwagĩra ta wĩrorere ũthaka wa mũtambũrũko wa macani nĩ ithua cio kangĩma gĩtũgũ kanyenya-inĩ kĩbutha gĩthĩga kahingaĩ tuthũ kĩrũrĩ karurumo wanjerere kĩhoya kũrĩ bonathi kana gũtarĩ maroiga mũtambo no kameme kayo kamũingĩ. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Ndendero Kiambu, Shesheni no imwe kameme kayo kamũingĩ. Kabla sijaendelea, pia Stacy anaweza piga hiyo Talaisai. Hata akifikisha 310 ni sawa. Ile 310 ya Kanya rai. From the top, a very good morning. It is a TBT. But ngoma ambayo tunapiga is a very nice one. Kenya na Korea na Kenya. Dubai to yake Korea na Mobi, a very good morning. Moge kuri oyo orato thikiriria we mwena ũrĩkũ. Eka Ngai nĩ mwega atia. Sudri kamata. Wanasema Bio 3 imeweza hijaweza. Imeweza. Imefanya hijafanya. Imefanya. Ni noma si noma. Ni vaya si vaya. Vaya. Waliochekelea mtoto. Wanasema nini? Wanasema hapa ako very smart. Na ametoa viatu. Na mwili Mungu amemrudisha kwa Bio 3. We thank the Lord. Bio and Modoni. Unapoa uchukue kalamu hapo chini kuna watu hadi wanaona chini. A very good morning nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũhete muoyo mũthenya ũyũ. Muoyo nĩ waku Ngai. Ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ na ũgareka tuone the 16th of October 2025. Ngumo na ũgoci kũrĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ tũkũhiũka ũguo na tũhiũke ũguo na tũhiũka ũguo na kũnunge gĩtũngũrũ. Wakũrokera gatheri ona ũtarĩ ũrakũrokera kanyamũ nĩ gũkũhingũka. Harĩ hothe wa ũrokire wora igua rũthiomi rũrũ ndĩraria naruo
Kenya na Korea na Kenya Ngai ni agutwarana nawe muthenya wa muthenya muthenya mwega na ni mwega ni tondu twi muoyo. A very good morning. 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. What's up? Muko wengi pale madhauzani na madhauzendi. Thank you for your love and your support. We love you. Mamilioni na mamilioni aria manatuthikiriria. Aria mekuria online makorogo me live pale Google anaenda pale Kameme FM live online. Thank you so much diaspora fans, thank you. Ona we otago hota gututhikiriria ni undu wa itumi ngurani ni tukwenda. Thank you Ngai ni undu wa muthenya wa umuthi. Mathaa mana magucanjamuka hakuhe matuike riu twagucanjamuka ni kuigua wega. Kenya na Korea na Kenya. Karibu sana ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi. Ni tugukorwo tugitwarana nawe. Ithaa ria mbere turore uria maundu maikaire. Ithaa ria kere tuthie turorete uria maundu maikaire na twina mugeni. Tuthie uguo nginya riria ciri handa thaa 8 na tugakunyita ugeni. No wega gukwira riu mwiri wa former Prime Minister the late Raila Amolo Odinga Jacom Unbogable Baba Nasa hao maretwa twana muhe maingi ni urikitie gukinya no koyo ni thirika ni jeshi hamwe na arumiriri ona ithu turarumirira muno Baba na njira nene muno ni tuguthi tugikuheaga icio o tugithiaga na mbere na gucakaya gikuo kia Raila Amolo Odinga uria gutwaro nginya kuria lifinero na mathaa mangi atwarwa bunge ndiuri guikara ni njega ni itu na riu toguo ni gukorwo rucio ni public holiday gucakaya na viewing of the body ceremony obokio nginya kuria mwena wa Kisumu na thutha ucio muthenya wa Sunday ni agukorwo akihurukio. Hihi we kwanyu ni gukurite thitima nduramenya uria kurathie ni ciacoka uguo niguo guikaire na Ngai agatigo Ngai tondu ni Ngai witu. Karibu sana a very good morning. Nani ejetagwo nyina wa Joroge Ocio itho wa meme good morning. You know Joroge Pro Max. Yes Pro Max nyina wa Joroge no wathakara we. We kira Versace kuma moto nginya kugoro nginya handbag ni ya Versace we ege kombe ikombe ne kiadi kwe safaris ne madugaga ngagicokeria Ngai ngatho ukuhia na ate wa meme ndi na uri wa Joroge tamaka no wathakara o ringi kana thutima ndi mokenu kama ke marauga ati ndiramegeria road store Thutie nori niria wari Germany ri niyo ndarugomire nayo hiki haya mwana no hiki twai no hiki haya wow na ndari muru wa murata wakwa witagwo Johnny Musala ni erega kuhikania haya riu ndiake no twekirite shati ya hoiti thini kwa ni Germany bio ona ndionekire amenya nae Saturday okihura mbica ri tiguo nawe agikiraga Ndamenya umuthi no nginya ndimekira tondu akiuma haha ri ndirenda gugithi na followers aitu Baba niturenda guthie gukimuona muthenya toyo ni akilani ni tugubanga na ni njui ni tugukorwo turiega yes sandu agithakara mabio bio tarake handbag Nereko no uguo kugite rebo niyo na tugagicokeria Ngai ngatho wanjikuhia na atema ni ukomire ndu ithu ni turathire Nyaikuru ona niguo kwenda gukuria atiriri tutigania no ni ndamuheire lift ginya bypass de mwega niriri ndena tumaundu ni nyina meme ni acokire ziva ya kitu na kirika ndo kirauga atiriri ati ona mundu angicokanwo umuthi thank you okay hikania ginya president ginya Jesse ndwagirwo no guthie bara wambe rore mucie Wajiko good morning. Good morning. No na nyamu ni raguteithirie. We thank the Lord. Ni ndirarengarengire mbaga, ni mbaga kana ni mbaga. Kidogo help coach. You look like a baga. Aya. No una help. Yeah. Guys, unajua nime notice health coach. Nime notice kama reduce. Ni icio ndukanirire muthenya wa musena icio. Nya ndikiuga. Rora njara itanaga nda. Ni nyakana ithano. Ndikiuga ni nyakana ithano ici. Na wiki thato. Then a personal health coach. Yes. Riu niki na ki muratiga. Tutigikwira ni thiri. Ndeithia itondu ariri. Ni ukuriha. Ni na ginya ndawa ya gutiga mucene moi. Yo ndigwenda.
ndukanyue ndirakinyire wega ni ndirakinyire wega Midnight. fio yes turare kuria kwa Damascus na Ikuru ndamuonire twathire April tukihingura duka yes ndutiwe twacoka ringi ona tutiamionire yes tondu ithuĩ twakĩrĩ harĩa reri-inĩ no tũgagĩcokeria ngai ngatho nĩ tũrathire na turacoka na turathiĩte twĩhithĩte kuno twaingĩra live mbogi yakwa ĩragĩũka ũguo kũhiana atĩa rĩrĩa marona tũtigũikara mathaa maingĩ na nĩ kũraurire mũno na nĩ wĩcĩte tondũ nĩ tũkũrĩringa jamu o ta mathaa merĩ twakinya around 5:30 na kuma hau definitely turagĩkorwo tũkĩruta wĩra mwega wa gũkĩrora nduka ĩyo tũratũmwo ngeithi nyingĩ mũno makĩria no na Ikuru twĩna date nawe tiga rũcio Friday ĩrĩa yũkĩte tũgacoka rĩu tiga rĩu ngobia tiga rĩu cuba tiga mĩaburi nginya na mũtu wa Raha Premium wa ngano wa kabagara wa ngima wa mwĩvoko wa ngima irio cia mahiũ tũthiĩ tũkue sample ya mũtu wa ũcũrũ wa Raha Toto Uji kana tũkue Raha Wimbi kana tũheo Toto familia Uji tũtugie andũ mũthenya wa next week we shall be there. Just wait for us. Inshallah Ngai nĩ agũtũkinyanĩria nĩ tũrakinyire wega. Thank God. Kĩndũ ta thaa ici mũgwanja ũguo. Cio tukũ. Kairĩ tũgakũnyota. Kanyotio nĩkĩ? Thabarĩ cia ciana tatigana nacio. Joy Mira nĩ ndakĩmera. Ona rukĩra mũrangenirie mwathiĩ rĩ. Ndĩngwĩkĩrwo billboard. Maheni atĩ ndũnoneka ndĩrakĩo gĩtoka gĩthagĩrĩra mahĩtia nĩkĩracokera gũcenjia meciria kĩronire gĩtina kuona gĩtinjĩrĩte nĩanjĩrire on your behalf Dama thank you yajira he biru ya thibitarĩ ĩtarĩ kĩhĩkĩte wega njĩkĩrwo yo ndĩrĩ ha private wing na presidential suit Abore ngano. Rĩgĩ yamba ngano. Abore Raha Premium ngano. Raha Premium ngano. Fortified multi-purpose baking flour. Mũtu wa kũruga kĩndũ gĩothe wĩrĩgagĩria. Yes. Waigĩra kũndũ gũgwĩtwo Quickmart. Yes. Na nĩ tũroka kũmahingũrĩra Quickmart ya banana. Wow. 31st of this month. Yes. Banana nĩ tũkahingũra Quickmart kũu na tũtigĩrĩre kwĩna mũtu ũcio wa ngano wa ngima wa Joy Max. Hakuhĩ twendie irio cia ng'ombe. Rĩu to ũguo nĩ kũingĩra Jamaa supermarket, wĩingĩre Samwest, wĩingĩre Able Goods, wĩingĩre Naivas, Mwindi Mweusi. Supermarket icio ciothe distributed duka rĩrĩ hakuhĩ nawe. Rĩa ngando kana mũtu wa ngima, mũtu wa ngano wa Raha Premium ngano, fortified multi-purpose flour na nĩ ngũcokereria na mĩtu ĩngĩ kuma kwa Joy Millers Limited. Fahari Homes maratwĩra atĩa? Fahari Homes no maratwenderia mĩgũnda mĩega mũno na thogora ta mĩanjiri maratwenderia 50 by 100 maratwenderia kũ kũrĩa 45 mĩgũnda ĩno ĩ Matu kũrĩa kwa Ben Munana. Yes, only 20 minutes from Matu town. Ĩretwo Fahari Ridge Kithioko. Wĩhĩke wĩgwatĩre thaa ici cash ũrenderio na 145,000. Ĩno nĩ broti njega mũno handũ prime kũndũ ngĩrĩma kana wake na kũndũ gũkũ wona waigĩrĩra 70k ĩta deposit nĩ maragwĩtĩkĩria ũrĩhe kahora cigũka 180. Ndwĩhĩke thaa ici waranĩria na Fahari Homes oya namba ĩno 0704 000 0704 000 wĩgwatĩre mũgũnda kũrĩa mwena wa Kithioko na nĩ ngũcoka ngwĩre kũrĩa mena mĩgũnda ĩngĩ nĩgetha wĩgwatĩre handũ na Fahari Homes. Very good. Itanaingira cai-inĩ nĩ ndĩrenda ona mũthenya nĩ mũhahi nĩ ndĩrenda kũhe na pole tondũ nĩ ngũriganĩrwo kũrĩ family ya Professor Mang'ũrio nĩ mũrata witũ mũno. Tũgĩthiĩ kũracĩria mami witũ akoragwo harĩa mũstari wa mbere rĩu ingĩmwĩta baba nĩ atigĩtwo nĩ mwarĩ wake kana daughter yake Janice Wairimu wa Ng'ang'a na macakaya na nĩ daughter ya Professor Godfrey Ng'ang'a Mang'ũrio na mami wao gwĩtwo Mary Wanjikũ Ng'ang'a. Pole sana na sister yake wa Boy wa Ng'ang'a Jerry na Andrew tukamahe pole sana family yothe. Mishamanio nĩ rathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ kwa Professor Mang'ũrio Runda Estate Eliud Matthew Street house number 1138. Ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ njĩkĩte njugĩte nĩ ngwĩka nĩ ngũkorwo ndĩ kũu thaa 11:30 na nĩ tũgakorwo na memorial service PCA Bahati Church mũthenya wa Sunday the 19th thaa 8 cia hwaĩ-inĩ na thutha ũcio mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday. Tukahurukia kairĩtu gaka gĩtwo Irimũ mũthenya wa Tuesday. Mwĩrĩ ume kũrĩa Kenyatta University Referral Hospital mortuary Tuesday the 21st the cia rũcinĩ na thutha ũcio tũthi tũhuruke kairĩtu karĩa kũndũ gũgwĩtwo Ngong'u. Igongona rĩgakorwo PCA Enchoro Imuni Church Ngong thaa 4 cia rũcinĩ na thutha ũcio tũhurukie kairĩtu kau mũgũnda-inĩ wao Kĩbiko Ngong.
Ngai ahe muiritu ucio kihuruko gitathiraga hamwe na aria maracakaya o tugithia na mbere na kuga ona Ngai witu ahe Raila Amolo Odinga kihuruko gitathiraga ni gutwike guo. Amen. Haya. No akiguthi turagikinya. Inyo mokinya na icio tuko nyo mukobire mukomete. Mukire mukomete inyui. Gwithamba na gukoma. Ni minoga. Ni Ngai. Kunoga no kuo kuhuruka. Na indo kunoga no kuo kunogoka. Na itionagwo ni kiguta. Ndi kwiraga wewe mwitomi muno. Itionagwo ni ithayo. Itionagwo ni ithayo. Riu nani ndiragetigwo nderitho. Ndikirorera maundu maikaire. Hwairi. Riu twabanga goria tuguthie. Ira turakwagirira maundu maingi muno bara irahingwo. Turekiragirwo mahwa kia hinya. Riu utukuri. Turacoka kuona ati kumbe nake munene wa bururi ria maundu mahanikire ri ni arahitukirie watho Ngai ta imagine maundu mahana ogu no maundu maria mahanika tha ici no hitukwo ni maundu maingi muno arahitukia watho wa Computer Misuse Bill into law riu ne kuga atiriri ithu tukirira mukirira hinda kwina maundu mothe no tha ici kinyoge bango hiki no age kumenywo tondu andu othe maitho meku baba riu hindi no gacagata-ini icio ciothe ri munene arahitukia watho arauga ni ahitukia watho wa Computer Misuse Bill Jehova ucio dina igua uguo ne kuga atiriri no ukire rucini ukore nduri account ona imwe ya Facebook ya TikTok ya Instagram ni atharirie niki nduthika ina rutha rwa gutharia Jesus okiambia ruko hara turahurana na thirikari ri Gaia account yaku ni guthie my God andu ari bakoretwo guku social media ni gukiria andu ru ni gukiria andu ino no tariri gwiciria ni tariri ni njira ngi no andu matumagira bara muno ni mwaga bara tumukirie nginya ng'enda-ini tondu nacio ni ci affectaga muno tondu cio riri thiku icio marabanga maandamano ng'enda-ini ndeto nyingĩ rĩ tũraciamũkĩra ng'enda-inĩ ici tũraciamũkĩrire ng'enda-inĩ tũramenyire nginya mbere ya thirikari maratũtangathĩra nĩ tũramenyire direct from media yes rĩu rĩ kũratuĩka arahĩtũkia watho ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ arahĩtũkia rĩu kaĩ no ũkĩre rũcinĩ wambie kwaria maũndũ kũrĩa ndũrĩ akaunti na ingĩ oho nĩ arahĩtũkirie other 7 bills gũkorwo ngĩkwĩra ndeto icio ici irahĩtũkirie ũguo chini ya maji rĩu arabu rĩu tũtimenyete rĩu ũmenye akaunti yaku wageria ũhũre thirikari kana waria ũndũ ũtarĩ wa gũsupport thirikari we nĩ wathiĩ akaunti yaku nĩ wathiĩ ona ĩgĩkorwo monetized my God nĩ marathiĩ nayo rĩu ka agency nao nĩ makĩambĩtie gũbanga marauga marĩkie maũndũ maya marĩkia mathiko rĩ nĩ Sunday atĩ nao mabange rĩu maandamano makwarĩrĩria ahĩtũkirie nĩkĩ atatũrĩtie public participation nikitana kwa public participation tamaka kuhana oguo riu tugeciretie ne gwathira ri riu ne ndigecira ni akehitũkio riu tweke atia no ni kuraturwo kamĩtĩ rarigire baba India kuragikirwo andu aingi marekerirwo hau atongoria bururi na harekirwo nginya uria wale wa Kiambu atwikire wa ICT arafu munene wa ICT Kabafaru riu ni maroragia atiriri agira ki tigitĩcio wale ũngĩahũthĩrwo ndũ ndĩngĩahũthĩrwo mbeca icio cihũthĩrwo no kone gũkĩgũra mbũri na ng'ombe kũrĩa Gĩthumo agĩra kĩ rĩu harakĩgĩona mũndũ gũcokia nĩwe athomeire India ararĩ nĩ ũndũ wa gũtaũra agwĩtwo interpreter oguo matige ciũria nyingĩ rĩu tũrĩ hau twakĩroka rũcinĩ tene eo biru nĩ makũng'eng'ana na mũingĩ rĩu mahĩtũkia rĩ kũrĩa arenyeraga rĩu ti kwega rĩu Ngai nĩ Ngai reke ngĩkwĩra mahĩtũkia ti njega rĩu tũrĩ hau rĩ twokĩra rũcinĩ tene tondũ mwĩrĩ ũkiuma ũgĩkinya gũkũ kĩ 9:30 nĩguo ndege kwagĩrĩirwo nĩ kũland twakĩroka andũ a gwitũ the most tracked aeroplane in the world yes nginya tumenye baba witu akinyete ku baba ni baba akiwa uhai hata akiwa amefariki ni baba na andu magikinyete tike tene muno tene Ngai na andu makionio kuria meguikara mutaratara wega nigetha akirutwo turi state thing andu nao ri aria mekuria aria mamurumagirira ri aria mamwendete ri maikarire wega o hindi yo merirwo nona haria mundu ingigira ukiingira airport ithu kiingira airport muticukaga ngari nigetha mugithi maguru uguo matuikanĩirie kũu borithi rũgamaga marigwo atĩrĩrĩ
ona mwaka ni muthiru kuma mwanji motiga kumuhura na tia gas barabara ate muture riu ni state ate riu tume magoro tu hakuna matwekania baba sisi tunaenda kuona baba maregeire kugata gatini Omera unatuambia nini bwana unapima nini ni baba yako amekufa ifuo mwana mwere maetoka rune kuingira airport mathie gai nona haria ndege yokaga runway yuma na nduthi mwathani nona nduthi ciguthiete nginya runway cithire cia oba power borithi mathi maigira kuu guothe karori karia gahe kanyamo gaka karutaga mwiri u mauma iguru wako karia kahearukagio ndege-ini u nigetha mukaingira iguru age mwiri wa somorwo ri maingirire nginya ndege theini korora kana yake ndo matiga Ndoka ndaigurira TV ri ndirona munene wa bururi ngona former president Uhuru wa Kenyatta marerora na TV mehando theini makarigotire ngai guku ni Kenya meterire mwiri ma at least ukireherwo mutumia a view yes tono nake no ngwicira ndamuonete mawana express highway ukiambata na bendera marera jeshi atiriri inyuĩ to nĩ nyumu meragio rĩ tambai mũthenge mira itũ ndĩtĩkĩrĩtio guo ona kwĩ mekwĩra mwĩrĩ atĩrĩrĩ ũregere ndege-inĩ nĩ mĩrĩ yaku nĩ regaga kũinũka maikarange nĩ mekwĩrĩte ũrege nĩ regaga kuma ndona Uhuru wa Kenyatta nyitĩte ũguo akĩrora TV VIP ona ikũriga gwa arĩ gũtũkumĩra kũ ngai nĩoneka akiuria mũrĩa mariganĩtie tutatokea wapi huku President William Ruto rĩ ona kĩaronera live-inĩ yake magũrire na nĩ marĩ ũrĩa mekaga o matineanaga mwĩrĩ o ũguo tareke tũrũgie itha tũcokererie my god no wega mothe no maitũ kĩmeke ũrĩa mekaga tondũ nĩo moĩ na no ihinda kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning. No gutikire mundu ngiragiciririe uria Raila akoretwo no uria arari ciumia cigana na thiru no agikorwo ihinda riri agitutiga. Na tuko na huzuni juu sahi kama wakaji watu wa ODM sahi tumebaki yatima. Tumebaki yatima kulingana vile tulikuwa tumepanga vitu zetu zote zimekwama. Baba has fought a good fight. He kept the faith to see that Kenyan was at peace. Oma weigiririku no shaba. Mwire wa Odinga kwerekerio Lee Funeral Home ni maafitha biraro na makiri ma arumiriri Oburu Odinga niwe mutongoria wa ihinda wa kiama kia ODM thutha wa gikuo kia Raila Odinga. Maya ni mohoro ma thaa 5 rucine njitagwo Dan Wainaina. Maafitha a biraro aria makuite mwiri wa mutigaire Raila Amolo Odinga matigwo matari na wiki tigo kunyitanira na kirindi kinene ma kia arumiriri a Odinga hari kwerekeria matigari make mocarĩ-inĩ ya Lee gũkũ Nairobi. Makiri ma arumiriri acio marigicĩirie mwiri wa Odinga uria uri ithandũkũ-inĩ rĩthaĩtwo na bendera ya bũrũri wa Kenya makĩmũcakaya na njĩra ya mbugĩrĩrio marĩ thabarĩ ya kuma kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA merekeire Lee Funeral. Hau gabere mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na atongoria angĩ arĩa megũthaganĩte mwĩrĩ wa Odinga maiya gũkorwo nĩ maremirwo nĩ kũwamũkĩra ũrĩa gũgũbangĩtwo thutha wa kĩrĩndĩ kĩu kumũrũrũka nginyagia barabara-inĩ cia kũmba na kũmbũkia ndege kana runway kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Arũmĩrĩri a Odinga mekuonekaga na mathĩgĩ na angĩ makĩingĩra nginyagia na nduthi hakuhĩ na ndege ĩrĩa ĩgũbokoragwo mwĩrĩ wa Odinga. Tafadhalini wacha tumalize hii. Ngojeni tumalize hii. Tafadhalini.
Tafadhalini. Wanataka dakika moja. Wacha watoe dakika moja. Aya, macio magithiaga na mbere kiama kia ODM riu nikianireire Oburu Odinga uria ni seneta wa Siaya na mutongoria wa kiama kiu kwa ihinda thutha wa gikuo kia Raila Odinga uria ni muru wa nyina nirianirira riarekererio ni munini wa mutongoria wa kiama kia ODM Abdulswamad Sharif Nassir. That the ODM remains united, just like it was during the Right Honorable Raila Amolo Odinga's time. We believe in unity of purpose, a stronger democratic party and a party that must live on for many years to come. With this regard, the NEC has designated the Senator of Siaya County, Honorable Dr. Oburu Odinga, to be the acting party leader until the time that the top party organs will meet and elect a substantive party leader to fit in the big shoes that have been left by our leader. Atongoria aikiro itiganite riu ni magomanite moshari-ini ya Ali guku Nairobi metereire mwire wa Odinga ukinye utongoria wa kiama kia ODM ukiuria ati muingi witheme moshari yo ya Ali na weterere mwire wa mutigaire werekerio bunge ya gibururi kuri ya Kenya aikiro ciothe mari na mweke wa kwirorera. Members, supporters and the general public are free to visit any of the party offices at the county level to sign the condolence book, and in some instances the governor's offices. The body of our hero will lie in stated Parliament buildings today for public viewing from 12 to 5 o'clock. We encourage our members and supporters to head straight to Parliament for this event and to avoid Lee Funeral Parlour, which will have very minimal activity. Our respective parliamentary leaders in the National Assembly and the Senate will coordinate members of the parliamentary group and guide them accordingly on the program of events leading to the final day on Sunday 19th October 2025. Na thutha wa gikuo kia uria wari mutongoria Raila Odinga muingi kuria matura-ini mwena wa Gatundu ni ugite ati ibururi ni uguthitwo igutha inene thutha wa kuhuruka gwake makimucakaya ta mundu urakoragwo muhari-ini wa mbere gutetera ihoto cia muingi na mwathanire wake. Uhoro ucio wa muthuri ucio gwitwo Raila Amolo Odinga ri ndaunyitane ndiraiguire ndamaka ndira bururi na njira nene muno muthuri uguo nie undu ri ngiuga kuri family yake ni ahuruke uhoro na ithuĩ turi bururi haria mundu wothe ari amenye gikuo ni giakira mutu na gia mundu giakinya ni giakinya urigana ni ta moja izire Raila ne atorire muno tuigire tupenifu muno no kigua ati ni atotigite no tukoria ndu maikana thayo tugora mutongoria gitake guo rutaiga atiriri gikuo kiu kia Raila ri gitiugarite ruhoro wake turabwendete bururi kurwira bururi na kindu kiria twahoya ri ndi Ngai amuhurukio gatondu ria rutite wira wake mwega. Na ngeikia maitho kuria bunge-ini ya gibururi arumiriri a Raila Odinga ni maronekana ni mambiriirie gwikinyia na kuria riu maragiginya na kuingira thiini wa giikaro kiu kia bunge ni maronekana mari ngiri-ini na ningi ihingo kana rige-ini cia kuingira thiini wa giikaro kiu kia bunge. Maabitha a borithi, maabitha a mbirarũ no marathie na mbere na kumarigiriria kuingira thiini wa giikaro kiu o riri gutanyitwo ati mwiri wa Raila Odinga ni ukurutwo thiini wa giikaro kia Ali kana moshari ya Ali na ningi werekerio thiini wa giikaro kia bunge niguo korwo ukirorerwo ni muingi gwata atongoria aria mangienda kumunengere gitio kia muthia. Macio nimo mari thiini ria rikuo ya mohoro niguhunduka na mohoro mangiciehanda wega thaa thita. Njitagwo Dan Wainaina. We, Dan. Yes. Karibu kutoka Live. Asanti. Na ulinituma jezi Jeremani. Yo. Na ukasema iandikwe Drogba. Mzee Mnyama. Drogba, Munyama ya. Asanti. Unajua pia baba alikuwa anapenda futa sana. Alikuwa mtu wa Arsenal, I guess. Kimanzi hata aliattend yenye ilikuwa ya Chan. Thank you very much. Karibu sana. How was your Live? Live irari sawa. Umeenjoy na familia? Nimeenjoy na fam. Dirathi uguo. Aya, ni Robert. Aya.
ti muno dina kinya Jeremani sweet ire yakwa ni uramionire kuria Muranga irio ku no ni kunegenagia ina bebe ire yake ina bebe yo ke njira ati matiratuigua ndikiuga ni mathondekire ni tuguthondekerwo cirehe kinyoni kiingirite kundu ku otherwise mimi niko sawa karibu thank you for the jersey anytime thank you very all the time sasa ukipiga hiyo luku picha unaleta tunawekelea tunawaambia lakini he is happily married karibu sana wow no tuthomera mohoro ni ngatho kiundu kiria kirangenia muno makiria ni atiriri ndecire thirikari ni rabangite uria ingihota kundiru na arumiriri a baba go contain iraheana state funeral whether willingly or not willingly. Yes. No baba was worth kuheo state funeral. He was. No on top of that ni ni kugeria gukionania mwiri ucio wina jesi andu magukigwa uria tuonire awa dia Kibaki na aria angi makeo. Yes, na Moi. No riu aya ri miaka nenda miaka yote. Yes. Andu amarika ma miaka 80 tondu ni njui nonete thenema ciothe cia rao. In fact araugite wiri-ini yake athikwo next to the mother. Wahurukire 1984 korokoro na ndamenyithirio ni anyititwo 1984 na umwe mwanake munini muno all through to 2025 niwe oikaine na iundu icio tiga riu last year until last year Gen Z mokerire no last year yo ri 2022 23 ni akoretwo barabara muno ni undu wa kwirwo cira wake ni hotea githurano kiria githirire riu andu aya kumera ohoro wa jeshi ri utingihotekeka matigua ruthio ndirona nginya Gladys Boshora ikuria bunge akigeria kuga matigeke atia riu no marigira maigirire ndege-ini ni ngwiraga team master nguonaga William Ruto president na former president menyitanirie uguo makirora TV metereire ati mwiri makore haria mari ati mathi ku receive ri nginya mutumia na ciana ri ndeciria moigire atiriri baba meke yothe tuturana ke street na wini mwari na Ngai amuhe thayu tono urari nake kuria ruraya na sister yake tuturana nake bara ona mundu twanona gikirio nginya tia gas mena baba hapa kwa ni wini ona kero kimonda wa bara maundu maya ni menda muno wa maandamano mari riu ithu turakirwo twambe tweterereki riu andu aya no akigwa riu maigirire ndege-ini oria mekaga oria mamenyerete oria monirio mauma na mwiri makauga ni gwethwo to mundu ta babu ama konti ni gwethwo gutire kuragia na mundu mareka oria moi maigire bunge maguthi nginya ri koguo matige kwirwo matigakinye ri tondu makinyire ndege-ini undu utari woneka very true guciona ku ino kwe uguo runway ni kuga kwina delay cia ndege kuma Kenya na ti delay cia mathame ciothe international sana matienda tondu icio ni ndege nene kou ni kuga atiriri iundu kicio gicigwikikaga kou ri kuma na ndege cikururaga riu guku Ngong riera-ini ciremetwo ni kulanda na no wigwe imwe ni cirandire Mombasa tondu nayo ndingigitura kuria thiururukaga athungu mararigwo guthi kurathi atia aria mauma ndege-ini mathaa 3:20 matiwe ni kuhurukirwo riu delays ni maguthie nginya Lee riu ni mahambire gate iguru riu ni maruga mwena uria ungi bunge maruge mwena uria ungi wa thiini bunge no maringira kia hinya na ithu no tuge tondu uguo no guo mekaga ri na ni ona ndeciria baba ni aramenya kiundu kiria gigwikika ni kio raugire 72 hours kuhoreria maundu maya ni aramenyire afuasi yake ni arutwo na magiturite uguo so gutui undu mweru turona you know ona ukire mara chant tunataka tear gas na ni turoiga atiriri ni turotho mundu wa kumwende muoyo na atari ho imagine ile gutiru ndura rutikire githumo nginya marauga tunataka Kenya itolewe jina Kenya iwekwe baba tulipatia hii Kenya baba akiwa mzima wanapatia sisi kama yuko mzima Kenya itwe baba ona marakiuga nginya rucio gwetwa raundi Oburu riu ni athie Mombasa road kumariria na mucuthi uria wa gwika uguo na Ruto na president witu Ruto sunroof-ini riu ni matwarana nake o president Ruto na president Uhuru ni twamagirire kuria airport magioka kahora githati munini wa bururi
niwe riu ni moke kahora kahora ndireciria riu rifi ni rona ndirona gugithio bunge angikorwo riu turorete ithaa ringi thaa thita mario Mombasa Road ni kugeire jamu. And you see the whole intention. They came to mourn. Riu acio andu acio meterire gutirigwo guo meke iondo teirie marekaga guku bara na ndirona hena bata wa kumatiringa. Ndirona hena maririo ne Oburu. Hatire bata. Na the whole intention girora ri gwiciria irari kunengere Raila Odinga a presidential kinda send off. Yes. Itondu nginya uria wonaga mutongoria wa bururi mutigaire atwarwo thiini wa gikaro kia bunge akarwo bunge uguo niguo gubangitwo na umuthi mwiri wake ukarutwo JK ugaturwo leave funeral ni mbiraro koguo that was the whole intention no arumiriri yake probably they have a different idea. They want the Raila they know na ni direciria ni mara appreciate uhoro ucio which is still okay no riu mifango yo ndirona igithii uguo tondu my na rucio menya yo stadium ndecire nikio kwa heano public holiday na ari gukihorere kidogo na no wega na Sunday ningi ahurukio riu nakuo kuu ona macakaya maya ni ndirona maki extend ona makiria ya Sunday tondu andu aya kaingi kuringana na mira ciao ni macakayaga nginya ciumio na taithatu ona mweri so na ndrecirio na thutha wa guthikwo gwake hi no magathie na mbere na gucakaya. It's a wait and see game. Na ndirakwira ni makiri na makiri tiga guthaka na baba aya mamu magaritie na njira mu na wirutiri na wendo munene muno. President Ruto ndiwe erega jamuri erega hindi ya siasa na oyu kangethe witu etagwo mugathe u baba ngenari itha ngenari jamuni no ayanyita uguo karigwo tiriri kai guthiri atia iyo erega kuga ni arimirwo ni speedy riu tiga speedy ira metondo ni marathite kuria muci irabidirwo mama aida athia mari niguo mahorere muciĩ kwao. But I also think kiundu giki kimatina menya ndwari ino ya baba ri ni korwo ni you know when someone knows ate ona wiki icio igire kana riri athire to gutire mundu yathire ri fununu icio cianjirie last month mid last month korwo andu ni mamenyithirio baba is unwell iyo ria tukimenyaga ni athie India prepared mentally ni hedi erega guthie US na gikasa njari na kigirwo kiundu ota giki korwo andu ni maratwikite kuharirio mesiria iyo na gukimenya ona ti mesiria tondu gutire mundu ungira menyire kiundu ta giki no gikike gikuo ni kia Ngai at least watu walikuwa najua baba ni mgonjwa lakini mkituambia mmeongea na yeye jana you know we assume he's fine ituongea na yeye you know riu korona turaga riu ndaraigwa wega na ni agithire tondu ni baba waya na nikiorona riu hihi meso crazy baba wanyu ndaraigwa wega na ni ararigitwo na breaking news icio cinire ikirire ningi ikire ikara nginya hakuhi thaa mwanja igikarekererio from other sources officially still nikio marachantire maragoroka marajia gucina maraji kuikia mahiga itondu mareterera munene wa bururi atangathe uria kwagiriire na already news ni irekereirie breaking news ona India marakirekereirie actually before us na India ni marekereirie so I think those were the triggers no isitoshe maundu ni maguthie wega bunge ndio uria guikara already is chaotic already no funeral ndio uria guthie andu kana gate ni ciakorirwo cioma na tiga oguo already ona tutiwe mwiri ukinyite ku no gukinya thaa cigana tu ndirona marathi makarugama and it's good let them mourn because we ora wena macude ni uria wa Narok ledama guku ni bunge ici ni ngitire ndoria ni ciomire hende ciumite kwirega uguo hende ya Gen Z ni ciomire tondu koti nyumu ne magucitua tugo ndagwa koti nyumu ni megutua marenda gutua ate marenda kuingira marera-ini na matingiara mauma ndege-ini riu mararigwa atiriri tumeingia airport mnakataa tuende tuone kama hii pale baba anaekwa ucio babu wa wino erwa ucio erwa mari ucio ni akomariria tugo kana video mariria we goko ne bunge babu wa wino uyu no maiguane ruga tondu uyu riu ni murutwo uria utigitwo riu mara-ini ici
matingithikiriri boco na ire kiurutirwo wira ni babu arie ki undu kiao enda microphone Boawino ne amaririe microphone maramwira ihwa kai we Rabweno ni mwekwemo kuhitokera K24 TV. Yeah, it's live in parliament. Hey, me ne makogwa thiini. Ndĩreciria president araingĩra live yake ndĩyo nake live. Nĩ athie ho. Hamba ho babu. Nĩ hamba kĩhingo-inĩ ni. Nĩ hambe ta rĩu. Ni. Aya karabu turwa thi. Ni. Oh ye. Babu nĩ hamba kĩhingo-inĩ rĩu. Jesus. Where? Yeah. Sisi onyesha TV. Hapa igoro fio. Haya wale watu tuko live tunaonesha TV what's happening. Me online ni murona ni turamonia TV kou ni parliament Babu Owino riu ni ahamba kuria makiri nigetha akerie nao Marera boss Sholei wewe toka hapo wewe boss Sholei wewe tutaruka tunataka babu Waje babu wapande aduongeleje bwana wewe ushaikufiwa wewe Sholei wewe Mubuge Otiende Yona Babu Owino God. This is love, Even in death. This is love. My God. Baba arare mwega. Na jirani nene. Naona Ruto wake mareko take. Meiguru wa gate ya parliament. Maraigua yange makimagithirikia marenda kwaririo ni uria moyo makaragaraga nake. Ora umagira baratao. Naam, shukrani sana basi katika kaunti ya Mombasa ni maombolezi tu aya ni turathi na mbere na kumonia screen Stacy thio tukakimerore kuragithi kuria kou ne bunge riu ndirakwira bunge guthie is career It's chaotic right now. Osio, tarore?
acio makiro acio makiambia kuingira marabindwo kumathaitha cukai tu please uria munene uma omera makuigira riu mu ara no moige marenda kuhona ngoro icio babu agicuhuka tao maikiregire kwaria yake nenengerwo amaririe by the way he can calm them down yes ne maikiregire kwaria he Baba mahora retet. Ona bosi shora ya raiga please. Haya tia koro please. Ole dama ne yakuhiriria. Ya lero tia kumariria boso kana nao Oka. Coka inago ko. Kai tukeheria manegere ne methe microphone manegere babu wino amaririe. Where? And you know, in this atmosphere, you don't trigger adoru ciongo cio itire sawa. You have to be very humble and polite. Trigger no gukie na casualties itare cioneka. Yes. Yeah, so they really need to be very patient and cautious. Yeah. Niaria. Riu nie ndingira decision ina atumia ringi amba kwehera uhoro uyu tigirwo arume tondu mangitua riu kumomoka na ndege nyamu iria ngiti atumia iria niki maregane matigire arume acio me hau akiria acio bandi oro ni Junet onake iguru othe ni akuhamba aria President Ruto ni akwamire ucio riu ni twacokio JKIA maregire na mwiri ngai wa matini marenda ige atia riu ni twagucokia JKIA turagutwara guothe riu Baba Lindo Joey metie mutumia wake ni mutumia wake oraria Aida okay waterura kwambo kasarani oh my mono wadi kode pap mono wadi wanene pap uye marero marire Wadiuru kasarani Joey ne dota yake ne wini naigua urauga guthiuru ne dota yake wow ne wini nimetekera guthie riu nimetekera maigua mwari aya Naomba legacy yake iendelee. Inaendelea na unasikia vile kumeshikana huko. Ore na Gladys Wanga Yes. Acio no mama ariria. We. Ana nimetekera guthi maririo ni ndota yake. Riu twacokio bunge. Riu ni twauma, riu reke. Babu wino riu nake bunge. Ari nja wa bunge. Uko ne bunge no nimeheririe kiria. Ndio igubangitwo. Bunge njari. Haya riu ndiruga atiriri.
Buge haria hiya no guo tugukuonagia. Ino enge Gladys Wanga na Winnie Odinga mararia ni haria mwiri uri. Hau no mwiri uri ruje barabara ya Mombasa. Acio neo mekuria. Ndurakinya. Aya ngemebunge. Ngemebunge metereire. Lifinero no iguthio. No muhako thio lifinero hihi probably for change. I think for they will change. Uri kinya kindu tuku muno. No muhaka tobe tumenye the condition of the body. Tondu toko ni urathi kwamba kuhubwo wega na guthondekwo tondu uma ndege-ini ya public viewing. Me think ugo kwamba kugerari. Nigetha ucokeru for whatever reason guthondeka kimenya mwiri ucio hana. Ucokeru nigetha urehwo parliament wono. Ucoke urehwo bunge. We riu parliament no ega kweli. Megukinya maria no gureke. Na bunge uma. No menye riu mange macenjie na meha. Maguthie uri na kuona ni kuo kuru ku ni kuo kuru ku ni kunini ona nginya gutikire na security ati onene ta ya parliament riu gatire ndo security ndona marahutia munene president Ruto makamwira leta Winnie wewe ngoja wewe ujakufiwa wewe kamonie kuria riu nimetikira mwiri uke kidogo ototoni we nimetikira mwiri wambie guka corona tumenye reporter itu agutwira where exactly are they meha exactly thaici gwitha ithano ri marikinya riki ndukenda jeshi cituma ngai ni aciteithie citikanehererio ranji tondu riri minoga na ni macokeirio ndio nduga ndigwiciri ni ambite gukehera ni tungikiui magiatwarwo Nyayo enio rimwe but you see as you said actually mathafu ona korwo magire na a mobile ambulance korwo ni kumenyekire ni gugutwika uguo tondu ndireciria maciririe gwatwika ni state ni guku calm down kidogo magikorwo na mobile ambulance ya funeral home ya guthondeka hi mwiri mauthondekere no riu maguthondekagira kwa ngikorwo JKIA mwiri ni kuo megiriire thiini kana magikiwa liftire na helicopter we ni guthaka urathaka mauge wiha okuo urehwo korenda macine bururi we ona magicihireire yothe ere muone guthi we ndirakora ona kugeria kata ku divert ndege yo atigwe Mombasa ati ai agikorwo riu marambite kuhura nginya ngari mahiga ira yesterday kumenyera nginya mikora ni yumirite by the way yumirite iratwarana na andu riu thimu irandu maforwo muno gufora riu mifora no igukorwo iguru muno koguo Stacy tonie kamera ya mwena wa kuria thutha acio amatire itherũ jeshi ya baba Eshire no nginya mwiri uthie kuria ni ndirona Sifuna Eli funeral nimetekera guthire marathio shira ni hindi memba kasi wa tondu eko meguka maguru ri kuma emba ukite maguru kahora ni kindu ithana nuthu. Where exactly would they be as we speak? Okay, so tatu ire we urauga okay we TV ne tutingimenya riu twakorwo kamera riu ni kuhuguire. It's good. For me, I think it's good to know how they know best. Na ndirakwira marugamite ngari yo mbere ndingitengera ndingithie mena yo bumper to bumper we tume maguru riu no mathire maguru anyway tuguthi tugikimwiraga uria gugikaire tukiriaga biru tugietagirira ageni ari andu maraiga mwiri no korwo ukinyite li I doubt ndoigwa makiuga atiriri ati procession has been changed na viewing igukorwo Moi International Sports Center Kasarani not yet verified then breaking news how that mero
no twetereire ndana tubrekere otori ni ona kiria gwika ri nguhunduka mwena uri ungi iyo no tutumire niguo hote kwaraniria na andiki a mohoro yes then nigumenyithia wow yeah kuratweka about public viewing of Raila Odinga body at Parliament buildings amid fears of security breach. Event moved to Kasarani Stadium. Koguo muri gukionerwo Kasarani. Yes. Na riu ri Intel itu ni gicungaga muno itagwo NIS. Ni rabati gukorwo yonete guo wothe. Mai makoro na copy. Tondu riu makiri na makiri aria me haha parliament ri. Riu mabia kururugana. Riu maje kwirwo ate mathie ningi Kasarani ri ni makuruta wira utari mwega na ni I don't know. Anyway, hotekeku ucio wa mihango yo gucenjio twarwo kiharo-ini gia kiria ni arekererio ni arekererio actually ni arekererio ati thirikari ni yauga viewing of Raila Odinga kuria bunge ndiguthi na mbere ni undu wa security breach. Event moved to Kasarani Stadium. Jire mara ndakora kaundu gaka ka state funeral ndo ni gakorwo gakweheria munegere jeshi. It's impossible. Koguo Kasarani it is. Ndiwe kana ne yake Babu Awino makimatangathere kuria maje gukiharuruka Kasarani riu mundu ugukorwo Thika Road mundu ciana iria cigukorwo cie cukuru andu makenje gugiplan traffic yao nicely agikorwo maguthie ginya Kasarani koguo aria meri funeral kwemo meri makiro metereire na kuwi merwo aria me parliament Arua ruhonge rwa Aviation Authority KCAA ni rwanirira kurugamia kwa mihango kiharo-ini kia JKIA na ni kurumirira githagathago kiria kiuma kuo koguo marakiuga mihango yo ni amba kurugamio so the people who are traveling aria meguthia kundu na kundu they will bear with the hard situation mwena ucio tondu gwikairio gundu ngimenya ohoro wa security international flights don't gamble kuria ndakora mikora ni no ihithanie wigue ni gutigirwo kindu ku you don't gamble with life riu ndikabengero gama hihi ndege iria cigukorwo riera-ini no imwe iria ingihota kugwa Mombasa ni igwaga iria ingihota kugwa Eldoret ni igwaga iria imwe ni ikugwa TZ iria cikire riera-ini as we speak imwe ni igwaga Uganda magwaga guku maybe TZ Mombasa na Eldoret kana magakidivert magagicokio yes they can divert the flight they can't gamble una kuruwa shaba bunge penya very true you go to the devil's advocate yes all the matikugirite mwiri kwina mena agenda cia tofauti exactly so we ma opportunist na nio ige yes so I think that's a good thing flights tutingithaka nacio wow riu turakihoka aria makire bunge ni marakimenya diversion iyo ya procession iyo ginya kuria Kasarani Stadium tugikiria hanini tucokererie tugukorwo turi live ni tuguthi na mbere na gukumenyithia uria gutarie na ni magikire wega still no wega gucokeria thirikari ngatho itongoretio ni President Ruto ona gwiciria horo wa state tondu ni makunja nyamu cia parliament moni kuria bunge makunja indo cia ciothe muthe witu baba guthia kuhurukio viewing ni eherio thie Kasarani thie Kasarani wethe ku Kasarani ni kuona endete muno micemanio yake kagira ku no na korwo ni kurio ri me kuria me Mombasa Road magingirire Nyayo Stadium hihi Nyayo ma avoid there might be the reason ni undu wa igongona ria rucio okay no irathi na mbere na kuharirio hihi ya kumenya no ni gwiciria mehaririria ma they are setting up probably they are setting up kwa kuria hihi convenient ni Kasarani wow it is a long day na ndona kwaya no ireka practice ku parliament no amiona ni makwirwo ungiona majeti gukunja indo kuria bunge ni magukirwo ndrecire harari na miscalculation matine kama mathabu ngujana maundu ma hina hi na hota gwika mathabu ra kwagiriire aya makambirianaga na jeshi ya hewa na maji miaka nenda miaka rudi ndonire kamukwa by the way tukihinga nigetha turihe biru
tukihinga nigetha turehe biru kamukwa ka handu rao na nikuragwa bio nduthuki makero don't panic nerahurwo rithathi haria nimumonire ena gakobia tore gitungati kingirite mbunge kingira airport na ngwiciria hindi o kwari hindi ya sabas kwari hindi ya wiyathi wa ciama nyingi I think mani rithathi rahurwo haria arao ni aratheka riu akabitwo matire bulletproof na rero no don't panic ne ndo matake mangaga ane amatoe mamurumireire James Muigai araiga for the first time baby top go congratulate Ruto ni wega no wega kugaga ni wega tondu is about the country. Yes. Na ohoro yokoro nduratwika handled ni jeshi oti horo wa kawaida na uria orakiona kuhiana from parliament to Lifinero kwina Lifinero next is Nairobi Hospital. We have the airport. Riu kiundu ta kiu kingirekererio te kingira twikire ati ndaqualify te kana ndakinyete tondu ti state funeral henagwo kuri ma president Moi Kifaki, that kind of level. Ona aria mekuona aria maritaite mangihuruka umuthi. They will receive the state funeral. It is not just given to anyone. So ona gugiciria guthie to that level ni undu wa kuhandle this magnitude was a good thing for me. Koguo mkitukiigwe procession iyo ni gugithi kuria Kasarani. Nakuo riu tugigithagathage uria kungigithie ugarume ukamarengere utaringi riu maigithira cabanas Jorua ni Odinga Jorua ni Odinga. In fact it's very sad tondu he mundu etagwo Gicini wabangite tumukimwike Jorua yakothi December ndona ngumuragira rucini ngamwira riu tiga Jorua ona gukiuga Raila ni arahurira thimu renga thimu meni ne jowe nani kura itukore twagicie twale ya buru mundu ugatiriri ado tigo kiyugithia rita ria mbere ni tungiathwo ni madam tasuruhu ndogia hanage suruhu kuhitia nyani na marigo takwira ni kuhitia nyani na marigo God's plan. Ndogerera suruhu itu riu suruhu no digo no tokia ma thugumera Bega ikobira Kira gadaigure baba akiuga ate andu maroiga ate Jaruo ate singiathana ni kumathugumira. That clip was there. Akaiga ate ona makoro magithumu akauga wacha kuharakisha serikali na kujoa hizi tugira igere ngwire thirikari haha tuharuna thuri kira Gairi tugikiathia ke muthuri ucio huruki uhoro it's at standstill. No wega rucio ni public holiday. Tomorrow is still a public holiday. Nyayo Stadium. Rucio ni Friday, Saturday magithie kuria Bondo. Wow. Na Sunday ahurukio. Ni ara dakwira na akire wega nikuga ndagakeigwo muno. No wega. It's all right. 72 hours is may his soul rest in eternal peace. Ati hakuna tiani baba amesema hakuna kuzikwa bila kufika mlima. Ni mlima huko Kasarani. No mwega tondu riri ni kuhiuhire. Na ni oi literally gari itirathie move irathie a snail pace. Irathi snail pace. Yes, ndona andu ya mathi maguru. Koguo ni kuga ni ta thaa kenda. Marikinya kenda. Magikinya kuria ri. Yesiria the morgue will do something there at Kasarani. There they can do something. Wetagwo atia mwiri Stacy tondu ni oi guthondeka mwiri wetagwo atia embalming. Yes it is na anyo bio na go shokia thutha munene embalming. Yes. No makimwe embalmire ku kuria parliament ni tuona riu uhoro cio ni tawathira vendera ni yakunjurwo nyamukiu ya kumukwira na urire ni makuwa marore Kasarani. Tha ici ni imwe kwa imwe tu Kasarani, so everything proceeds to Kasarani. Gonta kuga thika rodi ni kuhingwo. Definitely.
it will be closed. Koguo aciari by the way tukibanga ciana wega iria cingĩkorwo cikĩhũthĩra barabara cia Kasarani outer ring tondu manya mekuingĩrĩra kabana simokio mekogera outer ring. Yes. Masaa ya watoto wako shule tuangalie ni ndia mwena wa ciana no igĩrwo thaa ici actually kono mono ahote tufange principals na arimu arĩa mena ciana tondu you can imagine Thika Road na traffic na ciana na you never know kũngĩgĩa na ũhoro wa kũrũgamia na gwakia mĩaki barabara makĩinũka true uriri ni wa thengio koguo ni uguo ni Kasarani kũngĩgĩa na kĩũndũ kĩu by the way ciana tutingĩenda tondu citikĩramenyerio nĩ teo. So if you are a parent na nĩwamenya mwana waku ni arahũthĩra Thika Road, outer ring, Jogoo Road, Kangundo Road, Kiambu Road, ciana imwe nĩciokaga kuma Karen you know it will be chaotic. It is good to plan vizuri mapema saa nani Simon Nero Jane Vasia ni momero Jane Vasia tondu ni jone waniririe kamero ku Githogoro kindly mugire ciana tene akuintane maiyero ahindire ni magirwo Mr. Wachia yekereria ciana riu tufange tondu riu aria marahuthira bara icio cia Kasarani you know itakuwa mbaya ona ira na gutira maundu maingi ni ira very chaotic, especially round ya Kariobangi, Mathare na 10, Kayole Junction, Sowe haria Jacaranda. These places were not so good. What about today? So be vigilant. Yes, very vigilant. Parents, yes, go for your kids right away. Ati na kesho shule zifungwe. Kesho ni public holiday. Rusho ni public holiday. Kesho ni public holiday. Sio ni Sifuna. Rusho ni Sifuna. Nera mera mathenge ni mashuka. Maenda guthiru amakirio parliament rwenda mere mathie kiria mathie Kasarani. Na uno aririe na cieko andararia. Ndageria. Une cieko. Please. Na togoria Ngai ni amateithagi tondu uyu ri uyu arathire ira ndege-ini na ni araririre muno akinya rucini eciraingira office ethambanga riu mathi Kasarani anaonekana muno ni jet lag matiramuigua maramwira tiga gutuhenia ni anekero fendera mahoa what tikimuigua ya bakinya kiria marauga riu te imagine othiete hau na ndiroigua gwate ta position rei kigeretie muno tiure kiria matura nao barabara maingire matura nao acio nio moi aria matura nao bara nio marathikiriria Ngai he muthuri ucio kihuruko gitathiraga aria maikarite haria nita mekwao meiguru iguru akigo gia parliament no parliament ni ito by the way yes so only that should be given the respect that is it's supposed to it's a work of national ndio natamakira kirire kidogo Mwai Kibaki makira kirire kidogo mwekwe mweru Kasarani moja kwa moja Kasarani tage tukirie ngando turihe biru igiri na gukihana guo mutu wa ngano mutu raruta cabaci njaga cabaci re yonura aya na 20th ni Monday koguo the holiday starts Thursday to Tuesday twambia muthe riu muthe TV arucio we ni uramonia riu kuria mwiri uri me Mombasa Road na wiha gatagati-ini guku kana guo ri we na ngari ra muri ko uria ni Wangana ndire uria ena Wangana riri na Wini kai mwana ucio Ngai ni amuteithie gwiciria iha gatagati mwiri ni uria wina red nyingi kuu thutha ino ina borithi ina borithi nyingi haria gatagati kahora na no wega so urathi gwikwo public body viewing because you expected haya tukembe turia ngando kidogo station yakionanagia TV no wega haria nigetha andu itu aria makiri online aria matari TV ni definitely tugaikara tukimonagia na team chacha muka ni acori andu kana mete mafala mariga atirire hebu tuonyeshe TV kidogo tukamatwarira mona na guikaire they are not near the screens and they are live here makiri na ithu tugagutangathira uria guikaire na haria mari moja kwa moja ta TV turatwarana hapa kwa hapa na Kameme TV top shota kwa Kameme Radio site kwa Mombasa Road mtazamaji msikilizaji tuko Mombasa Road tunapoona pale msafara ambao unatembea pole na ukijiangalilia panga mambo ya watoto wale wako Thika Road tafadhali kama una watoto shule juu ya jam not of anything new do jam na modo matiganete traffic itakuwa crazy so kidogo pale unaweza panga venye utaenda nyumbani mapema tunaona sasa tuko Mombasa Road live pale tunaona msafara unatembea kwa mwendo wa kobe
Right. Pole pole. Salama kabisa. Aste. Tukiria gado. Hey. Mutu mwega wa kuruga ngado ni Raha Premium ngano. Uyu ni mutu mwega muno wa gikiro kia iguru aruga safashi thick, madathi top, mahamri mega, madathi na safashi shumashi very soft. Ogwo kindu yothe uratumira mutu wa ngano wathie duka-ini ndugetie mutu wa ngano tu. Etia Raha Premium ngano. Uyu koragwo we fortified multi-purpose baking flour na wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe. Ungienda go stockerwo wewe na wholesale taharia Evergreen moja one wenda go stockerwo mutu uyu wa Raha Premium ngano hurana beno 0723 730 539 0723 730 539 o stockerwo mutu wa ngano wa Raha Premium ngano. Very well. Tuguthi na mbere na gukuonia mbica iria irathie na mbere kuria Mombasa Road kogwo ndugage korwo magire tera igate tuko piga uge ati sasa tuko raha tunakupatianga all the options. This is a super. Then you decide. Yes. Asubuhi wanakupatia sisi tunakupatia homoka kwegangara then we juu sasa ndio bosi unafanya nini? Una choose. Unachagua. Reu maudo magagithie wega. Tuthiete wega tugicanjamuka ngire biru igire tucokererie. Classifieds. Thirikari ya Murang'a County tongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Irungu Kang'ata manyitanire na nyititemi a urimi ni maretera arimi othe githomo kinene kia urimi wa kiriu nio Farmers Field Day kuria Kenyatta Agricultural Training Center Mareira Farm Kigumo Jumaa tariki 17 na Jumamothi tariki 18 mweri uturi kwambiriria thaa 3 cia rucini o muthenya. Utaramu wa kiriu wa urimi mwega na mimera na mahio ni ukonanio. Indo ciothe cia urimi ni ikendio na thogora mubashirire. Bonire igweta cia indo ngurani cia urimi ni igakorwo kuo. Ukai inyuothe mwiyonere na muthome ciĩgiĩ urimi mwega kuma kuri arutani mega tu. Githomo giki gitire na marehi ni gatano na Jumamothi tariki 17 na tariki 18. Kameme Classified. Gakwa ringi niki oraga ningi katare gathimo karia gakwa kai bado utumagira thimo nguru wa ngari ndiraruta kombia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taigwete uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi fiu uri utari waiguikana. Tiga gwitanga na gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria ohonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Ni umenyete ate kuena app iretwo Stahili iria urakuhe iheo weka shopping. Wena Stahili uraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kuhuthira thimu yaku kuhura thimu gutuma messages kana ku browse tu. Download Stahili app o mothe na ugitumira special code Kameme FM wigira mutaratara-ini wa gutugwo pump ikara mitambo-ini ya Kameme FM. Umenye maigi megie Stahili app. Sour Petroleum Jelly. Sour moisturizes and repairs dry skin like no other. Great quality product from Pwani Oil. Hey Mathe, ugali matumbo. We Mathe, gima ya managu hagu na heke. Mathe gwetirie gima ya boso na udehera sosa ya gima.
Aterere wa macaria thikũ ici customer ciaku no ngima mararĩ na niĩ ndamarugĩra ngima rĩ itindaga o hau ĩng'ethetie thĩna nĩ niĩ kana nĩ ngima kana nĩ mũrugĩre no to thiri nĩ ĩrĩkũ thiri nĩ mũtu wa ngima wa Uwezo haha kwa Belling mandĩratigara ona gwakwa mũciĩ ndĩraruga ngima ya mũtu wa Uwezo na Yetu Plus ciana irarĩa kũrĩa nginya nĩ niĩ ndĩramathimĩra haiya rĩu kaita akĩmenya thiri wenda ngima njega rĩu mũtu ũrĩa ũrahotana nĩ Uwezo Maize Meal kuma Uwezo Millers Limited no marĩ na mũtu ũngĩ premium nĩguo Yetu Plus Premium ũrĩa ũkũheaga ngima soft ya white na ĩhĩaga na ihenya kwaranĩria na Uwezo Maize Millers no hũre thimũ namba 0758635890 thirikari ya Murang'a nĩmekũmenyithia mũingĩ na anyiti itemi meharĩrĩria ma gũthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nĩbagĩte mĩcemanio ya mũingĩ na anyiti itemi wabici-inĩ cia sub county tao gatano tarĩki 24 mweri ũyũ Gatanga nĩ Gatanga Catholic Church Hall na Ithanga nĩ Catholic Pastoral Hall Ithanga hebata kũmenya atĩ mĩgũnda ya freehold titles yorĩmi nĩ yehereirio marĩhi o mothe mũbango ũyũ ũnyitithanĩtio na ũrĩa wa digitization na kũheana title cia broti cia mataũni iria igũciongerera thũgũrĩ valuation roll yahetũkio nĩ mbunge ya county nĩ ĩkaheo mũingĩ ũmĩthũrime thutha wa gũcabithio ngathĩti-inĩ ũhoro makĩria no ũtũme mawoni kũrĩ email cecmlands@murang'a.go.ke kana ũtũme kũrĩ PO Box 52-10 200 Murang'a makinye mbere ya gatano tarĩki 31 mweri ũyũ nĩ thaa ithano na ndagĩka 59 Martha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost ikara ũrĩ fresh ũrĩ mũtheũku ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion kameme kayo kamwe kameme tigashirithia ndugu itu ona muno makiri na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town kameme 99.4 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ Absa Agency Banking tũrĩ na makĩria ma agents 8,000 guothe bũrũri-inĩ gũkũhotithia we kwamũkĩra motungata ta kũrĩha rent kũgũra token kũrĩha fees kũwithdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ ndũgathĩnĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Maridadi Motor Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kwĩgithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes nĩ ũndũ mũhũthũ ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling harĩ nduthi ya ciringi 3,300 ĩrĩa ĩroka na betiri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora wĩnyitithanie na Maridadi Motor Sacco umuthi wĩyonagĩre kĩndũ o mweri tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709888333 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station. Kameme Classifieds. Maisha Max Properties Limited turakũrehera broti ũngĩaka mũciĩ waku ũkage Nairobi wĩra o mũthenya nĩ mũgũnda-inĩ witũ wa Anchor Gardens ũrĩa tũgũtinangĩirie broti cia 50/100 thĩinĩ wa Mwalimu Farm Ruiru Sub County nĩ ndagĩka 15 tu kuma Kamakis na kwĩna farashi ya Maramu thukuru na borithi o hau hakuhĩ broti ici tũrakwenderia 850,000 na no ũrĩhe 300,000 balance ũrĩkie na mĩeri 6 site visit nĩ o mũthenya na main site visit nĩ mũthenya wa Saturday kuohora makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0701 570 kana ũtũcerere Naivas Kamakis Building 3rd floor office number TF7 Maisha Max Properties Limited offering you trust and value. Kameme Classified tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ o nda nĩ cama nayo chavasi ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea na waigua
chama umenyivie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Nyumba ya mumbine twetire turithikagiriria kameme ni redio ikinya neire kiro hario memerekia bururi-ini Kameme FM Kameme FM handu hothe wathi no Kameme Kameme FM Kameme FM ni magakanika yo kamwige Kameme FM Kameme FM ni magakanika yo kamwige. My God. Wow. He magakinyare agikorwo mejikia Keda mugeni mambo namna gani? Tumekushika ugeni. Mgeni siku ya kwanza hapikiwe. Mgeni siku ya pili alijiitishia maji. Mgeni siku ya tatu leo sijui nitapewa nini na Stacy hapa. Jiendee jikoni yake anko. Jiendee jikoni. Unaenda kuga Stacy. Wow, mambo vipi? Fiti sana. Oyo bururi wikari ule kwenda. Oyo bururi reke ngwire mbote witu. Turaika ni kugega. Ni kugega na rakero gwa kanua. Hi. Na ndirageri gukuterio kanjira reke njuke twike analysis twi hamwe ku. Umuthi ona ndona atiriri anga ni urathi unjihokete. Ndona njukiria. Kana ugire reke ndikuhura nyone kana kigima. Nithe ari gwathi ndirahurirwo ndirorio. Na ngakiuga nimepika basement. Nigetha ngigwe kana ni ukunjira pake. Wewe nikio muthi wanjihoko uguo. Ti master tobe turute wira. Tobe twarekia wira turugie itha turute ucio ngi. Muthi nikio wanjihoko uguo. Ndakwihoka tondu riu wiguka thiko igiri ithatũ ri. Na ni uronjera ni urenda guka riu guki onawe gwika analysis ici. Wow. Na ni njwe tware fanu hababa. Ni ndi mukuire muthoni na nona kino muthi ngubia ni ndacenjia. Ino ni nguko ngikira kare ka baba. Ndigekire ngina agathikwo. Aginya agathikwo. Tondu turi akuire ta ithui twari mwena wake. Ni bathi ya maundu maria matumire menyeke muno thiini wa bururi uyu. Tondu ni ndahuraga siasa cia baba. Uria andu a Mount Kenya matendaga. So ni kwenda guo kumenyo. Twina Beni Githae. Twina Beni Githae. Na gatonya. We wari wa mwena uriku? Baba ona wari wa baba. Andu aingi ogiri. Ine twathikiriirie muthe uria witwa wangena. Ona ni rendire kumurikiriria. Andu aingi ogiri ukuraga to my friends ari ogiri. Twari mwena wa ba the blue azimio. Nderia mundu ngina ndiramwira atiriri. Ni ndiri andu aria meragwo menang'ania. Ni nyenda kwamba kumenya ndiramena muthoni niki. Ati andu aria ogiri. Ona hiki aria weragwo atiriri kiu ni kiuru. Kiu ni kio nyenda kwamba kumenya kiro ni kiuru. Tondu no ko ni uru mwega kuri ni. Ati andu aria oge mamekete right decision. So as per now nitirau tobe turuge itha tucokerere oro riu. Matha ukimenyithio ni I&M Bank. Mbeca ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagiriire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi ngiri igiri akaunti-ini yaku, wegwatire point na uigire mweke-ini wa kwihotanira. O kiumia ahotani 10 marainukia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri muhotani omwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke uyu, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingi o toria kuhoteka, wongerere mieke yaku ya kwihotanira. Campaign ino yambiririe tariki 12 August na igathira tariki 12 November mwaka uyu. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning. No gutikire mundu ngiragiciririe uria Raila akoretwo no uria arari ciumia cigano na thiru no agikorwo ihinda riri agitutiga. Na tuko na huzuni tu sahi kama wakaji watu wa ODM sahi tumebaki yatima. Tumebaki yatima kulingana vile tulikuwa tumepanga vitu zetu zote zimekwama. Baba has fought a good fight. He kept the faith to see that Kenyan was at peace. Oma weigiririku no shaba. Mihango ya muingi kwirorera mwire wa Odinga guthamirio kiharo-ini gia Kasarani. Maya ni mohoro ma thaa thita cia miaraho na njitagwo Dan Wainaina. Mihango ya kwirorera mwire wa mutigaire Raila Amolo Odinga riu ni athamirio kuma bunge-ini ya gĩbũrũri na yerekerio kiharo-ini gia Kasarani
Kuringana na ndumiriri ya kiama kia ODM, ikinya riu riakinyanirio kumana na uingi wa andu aria meyumiritie gucakaya njata iyo ya kiuteti. Ningi mihango ya kwerekeria mwiri wa mutigaire kuma kiharo-ini kia JKIA na igutithitio kwa ihinda thutha wa githagathago kia arumiriri a Odinga aria mekuhingiriirie ngari iria ikuite mwiri ucio. Arumiriri ange nao matinda ngiri-ine na ihingo-ini cia kuingira mbunge metereire mwiri ucio kinyo. Ende mubango ucio ni wacenjia, ni mwiri utanyitwo kwerekerio mocarĩ-inĩ ya Lee na thutha-inĩ werekerio kiharo-inĩ gia Kasarani. No turathie na mbere na kurumirira maria marakunuka barabara-inĩ iria cierekeire mwena wa Kasarani na iria cierekeire thĩinĩ wa mocarĩ ya Lee. Na Kenya na atongoria ikiro ngũrani gũkũ Nairobi no mathiĩte na mbere gucakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria ũcio Raila Odinga, angĩ makĩmũgweta ta njamba ĩrĩa gũtũra ĩririkanagwo nĩ ũndũ wa gũthing'ĩrĩria demokrasia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro gũkũ Gĩcuka ndiye Mwaganu wa Gacara arĩ na ici. Ni Akenya ikiro ngũrani kuma gũkũ Nairobi arĩa mathiĩte na mbere gucakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrakuire mũthenya wa ira akĩrigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India. Ndĩracakaya gĩkuũ kĩa baba, nĩtũramwendete mũno, no tũkuga Ngai ndarutagwo mahĩtia. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwĩra Akenya makorwo na ũrũmwe, maũndũ ma siasa tambe tũgĩaka ando ihinda-inĩ rĩrĩa macakaya. Kwajĩtagwo Honorable Susan Ndirangu, tuwe mũthuri ũcio gĩtĩo kĩa mũico kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Reke tũririkane kaega kamwe Raila anekĩra Kenya. Mimi baba tangu aende India, nimeishi nikiwa mgonjwa, mimi kitu yote inafanyanga baba. Raila Odinga gũtũra ririkanagwo nĩ ũndũ wa ũcamba na mĩrũgamo yake ĩtarĩ na kwenyenyeka ĩrĩa anakorwo ahĩmbĩirie gĩthingatithia gũthamaka kwa demokrasia na ũtongoria mwega bũrũri-inĩ. I will remember 2007 Raila fight, 2013 Raila fight, 2022 Raila fight. Imetusaidia sana, tuko na freedom, ameleta hiyo democracy, so we can speak freely. Raila has sacrificed for this country. Raila had to forfeit his personal comfort for 9 years in detention, fighting for this country, fighting for the freedoms we are enjoying today. Uyu ni seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna marĩ na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra bũrũri-inĩ Kotu Francis Atwoli. This opportunity to say pole to the entire ODM fraternity, to the family of the late Raila Odinga, our leader and our father. Raila has not been only for Kenya. Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga is a man who is celebrated all over the world. Gũkũ nĩ Gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ, niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, mũingĩ mwena wa Gatũndũ ugĩte atĩ nĩ ũtigĩtwo na igũtha inene ma nĩ kũhurũka gwake, makĩmũcakaya ta mũndũ ũrakoragwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera ihoto cia mũingĩ na kũhĩtũkĩra na ningĩ gũkararia mothanĩre mũru. Ũhoro ũcio wa mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Amolo Odinga rĩ, ndaũnyita nĩ ndĩraiguire ndamaka mũno, tondũ mũthuri ũcio nĩ mũndũ ũtũrĩte arũĩrĩire bũrũri. Kĩhoto nĩ atũrĩte arũĩrĩire, tondũ nĩ ngũririkana ta hĩndĩ ya Matiba tũkĩrũĩrĩra 2 years na tũgĩe na freedom of speech. Twarĩ nake kũrĩa Sauri Muoyo Kamũkũnji. Nĩ mũthuri ũrarũagĩrĩra bũrũri na njĩra nene mũno mũno mũthuri ũguo. Ũguo niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga kũrĩ family yake nĩ ahurũke ũhoro, na ithuĩ tũrĩ bũrũri harĩa mũndũ wothe arĩ amenye gĩkuũ nĩ gĩakira mutu na gĩa mũndũ gĩakinya nĩ gĩakinya. Kũringana niĩ ta mũnjaici rĩ, Raila nĩ atũrĩire mũno, na tũigire twĩpĩnibu mũno no kĩigua atĩ nĩ atũtigĩte, no tũkũria andũ maikare na thayũ, tũgore mũtongoria ũngĩ take. Guo rĩu ndaiga atĩrĩrĩ, gĩkuũ kĩu kĩa Raila rĩ, gĩtiugarĩte ũhoro wake tũramwendete bũrũri kũrũĩra bũrũri, na kĩndũ kĩrĩa twahoya rĩ, ndĩ Ngai amũhurũkie wega tondũ nĩ arutĩte wĩra wake mwega. Raila Amolo Odinga nĩ atũtigĩte, tuge atĩa aroma makwega kuraga ngũgũtiga na mĩario ĩno ya Odinga. Mohoro mangĩ nĩ thaa 7 cia mĩaraho. If you die, there's nothing to fear. Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends.
So for a long time just greeting them, how are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. We will succeed in the long run. Oma, woigiririku, no shaba, ne mohoro kuma Kameme kayo kamwigi. Ogekoro we no do kieda kumenyithia metha ito ya mohoro. Hora thimo namba 0704 111 555. Wago wa Kameme kayo kamwigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maita mana makeria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne yogere hinya maita mana makeria arahoka na gatonye wa bugwe men hinashara hinya tha inya saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba tha inya hinya tha inyanya kuigagara na gafaile Dennis na goni wa Voita tha inyanya hinya Zinashara Homoka na Man Simon na Kata Zinashara Gina Tha Ina Otuko Kameme Kayo Kamwigi Those Yamuago Leune 4 times stronger. Gitoka kwero atia gutira na kaurumani ndona goko no watho kumira no wagurire handu ngita haku roido ndena cioi no ru gwakura katare ku the problem reke ngwire gwina kambuni etagwo Fahari Homes mena migunda miega muno eretwo Achievers Gardens makutano ma Moya na Sagana project kilomita na nuthu kuma shopping center reke ngwire ku ni kundu kwega ungiaka kana urime wina deposit ya 200,000 ni maragwitikirio thina mbere na gwaka na to uguo cash ni 589 na mena project ĩngĩ njega eretwo Fahari Ridge Kithioko eno eda eka 22 kuma matu town na wena girigana ya 45 cash wena brot yaku ya 50 by 100 kana ukire deposit ya 70 iso igure hagio kahora araneria na Fahari Homes omothi 0704 000 111 0704 000 111. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukana hande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial *860*389#. Kameme we wafata muno kuri ithuĩ Kameme kayo kamwigi kayo gaku uge waku na woni waku tukawamukira na ngatho na riu niguo tumatirwo itu makiria niturenda kuigua undu o wothe kana ona mateta kuma kuri we niguo mateta maku maromboyo oreo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayo kamwigi Ni uretha hagwaka family home, rental, nyumba ya kwendia kana capital gain. Mweri mwe November 2025. Herencia ni magakorwo na title issuance day na magakorwo na professionals, surveyors, engineers, architects, QSs na mavengi na ciuria ciothe ni ugacokerio. Igongona riri rikamemerekio ni Kameme Action Station live na Kejegaman and the corporate band makuige kuo proper. Kumenya maigi arahuka mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi gutira makania haria hothe uri kana we haha hangi we ate wiko turi hari uri Absa Agency Banking turi hari uri deposit besha hatari malehi urute besha urihe school fees ogure tokens urihe rent bills cia kuciothe runo cirehere o hauja turi na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata uri haria hothe uri ingira Absa omothe wambiririe kwamukira motungata uri haria hothe uri Absa tupo ulipo. Terms and conditions apply. Absa, your story matters. Absa Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Urumwe wetu nio binya yetu. Twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo, urimi, ugima wa mwiri na ciengi nyingi. Twe Gema, Kikuyu, Embu, Meru na Kamba. Niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we mo member wa Gema Cultural Association. Iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu. Wiyandikithia thithinya thimuri yaku
*483*777# kwiyandikithia nĩ ciringi 100 tu. nĩ thaa thita na ndagĩka 17 matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya, maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe ũrĩ na Sawa Lotion. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking. Turi na makiria ma agents ngirinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgatheneke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo, nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Thirikari ya Murang'a nimekumenyithia muingi na anyiti itemi meharĩrĩria ma gũthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nĩbagĩte mĩcemanio ya muingi na anyiti itemi wabici-inĩ cia sub-county tao. Gatano tarĩki 17 mweri ũyũ kĩharo na mũthubarĩ wa Murang'a ni Library Hall Murang'a Town. Keri tarĩki 21 mathioya ni DCC Hall. Kĩrĩa-inĩ na Kagema ni CDF Empowerment Hall Kagema. Ũruti wa mawoni ũrongoreirie kuonereria muingi ũigĩrĩrĩki harĩ kuharĩrĩria property rating na valuation roll, kuheo forms cia rating iria irahuthika icigo-inĩ ngũrani county, guthikĩrĩria ciũria mawoni na mateta ma muingi megie mũtaratara ũyũ na kũmacokia. Ũhoro makĩria no ũtũme mawoni kũrĩ email cecmlands@moranga.go.ke kana ũtũme kũrĩ PO Box 52-10 200 Murang'a. Makinye mbere ya gatano tarĩki 31 mweri ũyũ. Mũrĩmi kwamũkĩra magetha maingĩ mũgũnda-inĩ waku nĩ wega gũkorwo na njĩra cia mwanya cia kũhũrana na ria. Ĩmwe ya njĩra ici nĩ kũhũthĩra Clopo 300 OD kuma kwa Osho Chemicals, dawa ya mwanya ĩrĩa ĩhũranaga na ria ta thangari na broadleaf. Kũmenya maingĩ megia ũrĩa ũngĩhũrana na ria mũgũnda-inĩ waku nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Haya! Right, good afternoon Shiadete wega thaa njega cia gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na tũcoke rĩu tũkĩũragange o mathaa thutha wa kũrĩki na mbiru haha. Prestige Margarine nĩguo mũcamo ũrĩa wa mana wa kwĩhokeka mũciĩ-inĩ o wothe. Nĩ njororo, ĩna vitamins na nĩ njega rĩrĩa ũkũruga nayo. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩkenera Prestige Margarine ũrugi-inĩ waku nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua Men na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Prestige Margarine, tried, tasted and trusted. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK, the Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your tickets sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night.
ta imagine kurehera games, music, apps, ona nginyagia storage spaces utekuhuthira kadi yaku ya bengi. Dandia tunukiwa umuthi wagura thimu ya Neon Smart 2 na thogora wa ciringi 2,999. Link thimu yaku ya smartphone kuri Google Play Store kugerera M-Pesa app na ukorwo ugikenera digital experience. Maisha poa ni digital. Kumenya maigi ikaraha mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Hii nchi ni yetu na ni ya Mungu wetu. Iniwa. Aya. No stis yo gemenya. Mudo no erurua iniwa. Eni. Oh. Eni wa. Itiro. Hey, digeshera na majenzire. Yes. Good afternoon, good to see you. Good to see you too. After hiring a new house girl, house manager, good afternoon. We have a new house manager. Yes. She's pretty. Wameseso kejali Ati wameseso. Na muiretu wa wera. Muiretu mwega. Na tieteturi ndugu. Muiretu cio no uria emunene kwe Wanjiru hanini. Wanjiru akaigua taraigua uru. No ni ngwira Wanjiru. Ni dikenagio ni na thutha. You know why, Muthoni, let me tell you. Yes. Tia Romeo the makeragio ni na thutha. Na people mistake that. Yes. Yeah. Arafu ri Wanjiru no nginya understand mundu no ana guku. No nginya ukiyugithio guo. No, let me tell you. Tia do most men ni makenagio. Wewe percentage no nini? Nderi Wanjiru gikonda kwete uguo ni kuga ndiakenagio ni na thutha mune. So nyatie kuheo tisho ni mundu uyu. She'll be okay after some few days, yeah. She'll get used to. Amwetheire ngina nguo ciothe cinginyihia. Arabi akaiga takira suka to hasuka. Na nĩ kindu gĩa kuoneka nĩ gĩa kuoneka. Wikire ndero utari ndĩrioneka. Ihuretire hithikaga. Niona ndiramakĩra ciro nĩ ũndũ wa mathutha ĩ. Ta nginya kũraiha no nĩ mbarathi ũrarehire. Na kone gakuhĩ. But wow. Guthikagiriria ciugo cia baba. Karibu gwa Kameme. Mundu uyu uma haha wathoma mohoro ri. Ni ithaa rĩa cai. Hena ciugo tutiga nacio cia baba. Na ona ndiraciguite ira na ndiracieciria. Wanjiru ni agukua gikoro riu wauma nyumba ri riu ni kunguhiri. Riu ni kwanja. Aya. Umuthi ndietha kamera uthondekwo haria riu ha. Nukai ni nguoneka ndi munoru wa nguhiriri kamera uyu. Ni ureona. Zoom out. Wei, mbona una Wanjiru ahuagia na ngingo ni nguoneka ndi munoru muno. So I was saying guthikagiriria ciugo cia baba na ni ciugo ndaire ngicieciria uria muhunjia ugaga rucini. No twari support baba na ndamwendete muno. Ona ni by the way na no ega kwaria ma. No ta point iria ngugaga atiriri ni ndungijira mene muteti fulani. Ndamuthurite nginya 207. Ina nume nginya 207. Wow. Ukiri wa tene gibandi. You know hena ni miaka coke ugere ya waiketia kura andu maugetiriri. But I turned 18 in 207. 207. I think so, yeah. 207, yes. Ni ukikoretwo follower wake muno na ndamuthurire. No ni tondu riri ni ndikihuragan. Ni wendete kuregana na maundu maya. Ni nyendete riu kiundu kiu gia kiundu othe wina kiu giki. Ni kuma ndemenyire ri. Guthi gwako ihinda ndamenete. Kiubabua wino kiundu kiu Moses Kuria nduonaga baratakwa. Au babu wino ningi ni hararia muno harerwo ati tumeachiwa babu. Baba ametuachia babu. Aya nĩ niguo kurerwo. By the way. Niguo kurerwo baba ametuachia babu. Rĩu ngugaga maũndũ ma baba marĩa ndĩraririkana. He kĩrĩa message yatigwo haha. Baba nĩ arerĩte andũ atiriri. Ndũbatiĩ gwĩtigĩra gĩkuũ mũthenya wa ũmũthĩ Gathemba. Tondũ ona wakua he kũrĩa ũgathiĩ na nĩ kwĩrĩ. Either kwa Ngai kana kwa ngoma. Aratwĩra gũtirĩ kũndũ ũtagakena. Nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Wathi kwa Ngai no kĩigua maũndũ marĩa twĩragĩrwo. Na wathi kwa ngoma rĩ nĩ ũgakora arata aku aingĩ. Ugo mutikamboeka. Uga atiri o kuria guothe tugathie ri no ugakena. Muthoni muthenya o muthi ungigathi kwa ngoma ri ni ugakora arata aku Gathemba na Jaki. Aoba kinyita gakorwo kinyite tene. Yende wa matu-ini. Ni kuona gitumi kirio kamboeka. Wona andu ni mari uragio atiriri. Ungienda guthi kwa Ngai mwikore muri anini muriage matunda i. Tondu kwa Ngai no gukanyi. Mo kanywa muratina na mbote. Tondu kwa Ngai no gukanyi handi. Kana uthie kwa ngoma kuri arata aku othe mari. Gathemba muthenya umuthi ungiria atiriri.
rara mukawa wa Serena wi wika gwikirwo maundu mangi mothe no gutigo kwa mundu ungi kana tuthi kuiva kuria muthoni ni kuo mari wa ithaka andu othe muthoni ungienda guthie kwa Ngai kuria ugakorwo wi wika ka kuria mugakorwo na wa ithaka kuria kenda tondu ni wako ucio eke fona onyende kwa Ngai ni wika tondu mwaki wa kuria ni muthoni wenu wi waguki nduri wagukira ndire wagukinderia na riu ri riu rucio twina party ithui ya Jakiri wa barire ni aracienda ona wow ithere kidogo tutajua ndare ramenyeka ungiona no mundu aba kuhitha ngina arata va no ndagathuka uguo hakwa ndiraona irite muno ni singomatha singomatha ndihoragio itha wa mwana Jakitha ici angithiku for now kone ahurukeri matuine kana kiundu kiria mbite gwika thutha uyu tondu kuri ona icanja maingi irumireire ri tondu ti muhiku hapa kwa hapa na Lucifer ndirona magitigana Lucifer ruwe no wende kundu mugakorwo nake fona mehia marera kenya peti kale kana kwa ngoma tugakeigwo ni undu ngijuga kwa ngoma ri ngoma ni a consider for now akaigaga andu na mahitia tondu kwi mundu gatwarwo ni kahitia kamwe na kwi mundu gakorwo ta uguo waiga Jaki ena maingi gugukira na mwikore gwake muhicinwo ndu umwe ni batie cinwo na ngeji tondu mundu wena andu aremi no by the ndio wira gwa kabore meri mweriega mugakihia ri mweriega ohero maita maigana na kwina andu tugakorwo matuini na andu ni makarigwo uria tugerire muthoni nawe no ukorwo ni ugathi matuini tondu njiraga andu na njire muthikiriria gutire kindu gigatwara andu kwa ngoma to hinga hypocrisy ibe bitu maundu turio tuhithagira tu ni tu tugagutwara ku ru ni ugakora mundu ta muthoni na naruma na ciugo mukionaga muthenya barigisi mukamukora kwa Ngai etodire na hinga ona kwi andu tutwikaga tukaingira matuini kurigia atiriri tondu hagakwa mirango iri mundu ngiaingiri kwa ngoma onete kuria bote ari egeciria nikuo kwa ngoma tondu ndaretikie ti bote muthenya umuthe no akinye ku kana ndakitikia muthoni no akinye ku kwa Ngai cokio kore andu angi magathie kwa ngoma ndikugweta andu no ratwite nio magagate na niricio ino yo na andu aya tauo mundu ni ari andu ari onaga thingu tauo we wonaga u andu aria andu mayaga ni ngauga mundu ucio ndangiaga kwa Ngai ta evangelist wa ngujiri ni nyona ndangiaga gitie ndirenda kuga no athie no ru maundu mau no igwa ni mahithe Murura Ngai ataigane magathi you know tugatuika very surprised musafara wa baba ndirona no urathie musafara ri nadu merore muno tuthukire ni oyanire pole tondu india kwira ithuĩ riu 2022 no akigua kuria twakiri bururi waraganite the blues ni riu na tureterera riu bururi ni hindi ugwetererwo kuma ru hau guguthia tuhe uria kurathi broti ni ne ndi wauma ndeia kurariga atiriri kuma hau thino na tiki kuma hau guguthia tio nawe muthoni nduraikara ukeyuria what next kingpin wako nginya kingpin wako una to kingpin no baba darari kingpin wako tu na tutie kwira twana muthura na muthoni arari wa andu othe was a Kenyan leader no uria ukora gwitu andu mana cambio ukerwa ati tumumene tukaguithio mena ni ndiari na reason ya kumena baba ora hindi ona na ndirakena muno tondu taru kirima ni macaka ya baba muno ni mamucakaya muno na he mutumia ndoigwete igite ate hindi twahoyaga baba kwe ndigwiciria he mundu akirimo ungihoera mundu akwe ithu twendaga andu maikare mone uria guthiaga let your enemy sit on that seat tuone na akorwo ni wahoyaga ahoye ika ti thuothe twanahoya mundu akwe ndagatwikira gikabu kiu tutigĩtĩkĩra maundu ta mau exactly he was a leader na arari leader wa Kenya na mundu urachagiire muno mundu ma democracy mundu ma twikaga tutekumakari maingi turugamirirwo ni mundu gwitwo baba tare no igwa riu ni mukuharurerwo kiria mitambo ino yanyu ya online no na ni gwa saino ona tondu thikari rimwe ona mundu akitua kumienda ningi gakirakaria mundu fifi ta ndaigua ati ni ona aya koguo no ni nguona atari maundu makwa ndokira rucini ri ndaingira kuria mitambo-ini ndona atiriri tikagora igagate mwari wona ndo ndarigwo president na ndaraugire ati ningi ni amba kurugamia maundu mothe tucinde nesa inenya mu ndaigua ati ni asaina icio arasaina gotuku azarabete gusaina rucini mimi rucini tena thaini no ni anganja ni ndamiona ati ni asaina atiriri no marute ngina post wikirite kana ikuga gate tikuruta post kuheria page ya kutuma makamihoria kaimana riu we
na marere macio endagia mamota ni wanji kwendia thaa ici uri amba gokehererio post umuthi tondu hata guthie kuga affordable ciarĩ muru cia andũ karĩma-inĩ ũkore na ndaugire ci handũ karĩma-inĩ rĩu ngai ĩtagwo ĩtagwo dictatorship ĩyo nĩ ndamĩthoma ndaiga atĩrĩrĩ ke nginya mũthoni tondũ nĩ kahora nĩ gũthecoka cindano kue kahora rĩu wakiuga no ũndiriti kĩndũ gĩothe ũrakĩenda tukenagire democracy yo iha democracy yo iha ihatire tino utharie anytime ne goikara mukauga atiriri akorwo ni arakarana ni muramogithi toro mukwaga inyuo nyamu icuhurwo andu ni matige citigwo cia ndoni riu arona riri handu gutira akimwetha ri atinde agietha ati na gukuna Subaru na kumuraga ri riu ni nyamu irithiaga okay sawa ni nyamu uriheragirio uri posta go tuko ayo ndina ngenio na haria atiroiga na haria thirikari ino rathie guciria ati no urathi kumiende geka kaundu ka ori urari kuheo nyumba adira tondu ire ati ndiraheirwo ndenia ndogi makiuga ndiraheirwo na no kugweta ndagwetire timohe kugweta to wagwetire riu ati oriri wathi gwiciria ati tongi urathi ukamenda tau kaundu kau na ti kaundu koru biu kwanja ihinda tariri unataka mama grasa inire gitari ihinda tariri ni ati uratuonia ndecire ni gucaina ngariri muira muririte ri mutanalirikana mukore isaine na riu uri aragitengeragira riu ningi ni wakiona ri mumuririre mukoro yahituka mukirikia mathiko mukora ne na nekirite kirore ni saine rwetere ya financial etagwate financial ya nyamwire ya finance bill ndu yo ndasainite ino ni njikire ino ni hitukie koguo na njira nguhio na gwike atia no turirutagirwo uri koraga wi live ugakora ringi ndureyona no amecokirie ni nyamu ni thiu that is very serious ndeciria hau ni hagirendirwo kumenywo nao ni magiturundaga ndigwa mundu egiteini ndona atagakorwo atariho mundu na atangiehera no riu na korwo eho kana atari ho ri no riu ta mundu wa boda boda kwi mundu tha icio rahuruka wa kawaida ona to mundu gukora psu guku na kwe god forbid no mundu wa kawaida ri ehokete ta kindu ta sha no guku no riu kiundu riu kirie gikika which was worth it akireho guo nekwo guo na shangirwo na ihenya na thiĩ rũraya arĩa ingĩ matangĩhota rĩu tũrĩhuragwo ngi nyene nĩ ngai ũrĩtũroraga ona ciathiĩ page icio rĩ no tũkũrĩa na tũnyue nĩ hĩndĩ iranjiri kũrĩha anyway ta rĩu ũranjiri kũrĩhwo rĩ nĩ page nĩ hĩndĩ cianjĩtie ũrĩhĩtwo mĩaka igana nĩ page ti mũkinyu mwaka bas ndũrarĩa na ũgatunguha no ngokĩongerire kiro nĩ ũndũ wa ndĩratunguha na itarĩte no ũru nĩ ũndũ wa kũhinga andũ kanua nĩ tũngĩamba twaelaboraterwo nyamũ ĩyo nĩkĩ kĩrarutwo ĩrauga atĩa Stacy network yaku ĩrauga atĩa thĩinĩ what is it saying tũthomerwo nĩkĩ kĩreherio no na tũkĩragwo rĩ nĩ gũgũbuatwo kĩu twerwo nĩkĩo kĩreheragio Stacy your internet is off na marithuri magatia mariheragia kiru undu ucio utari uramenya ni kindu giothe yani arenda ni kindu giothe riri aruga kirahura marithi magatia eheria na niki na privacy ha you know that is getting into people's privacy tondu ariri account yo gikinya gutharia ri andu ni taru ya kwina account number ya bengi kuri urihagwo ru ni privacy mwe nyamu ngimerora ni nyamu very serious na no atharie ngina ni gukumena tu ti ati undu ucio ugaga ni mu utharia gutire na thina haria thiini nowe wonaga namba yaku iri registered nayo pages ciaku namba ciaku cia biashara your personal number itiwe kire haria no anga nie ndimionaga itowe indure na account number iri urihagwo tubesa twaku mweri riu ni privacy mwe mind fridge ni fridge nene muno ni tukwenda kumenya it is up to ukarigwa ati kwihindi kinyaga ukaigwa ta hau ni gucoka twacoka tondu pages twacoka era ya kunene muno na turero tuthie digital turathie maundu maretwa AI turero tuthie AI ona ne arasainire ndarathi college ni muthomu na wewe tucokia gia rifadhi think is very sad atucokia era na bado juga undu no ugagukosti tondu ringi ri tiwe ugakoho hindi iyo ingi na ni wawikirire niguo mundu no ahote kuthario page yaku na ndio ni ona yake no ithario ndio yakinya kiundu giki ni kiundu kiuru muno no ni tugukirora tondu tukirio guku riu ugiikare ukiroraga thimu ciaku no gurite igiri wikire TikTok we mwene mwe Facebook ukirora kiria gituma turiroraga muno musafara no wakiona uria ugiukite we mabazaro muno kwina andu ndeigua me haria bunge
na nĩ gũcenjirio na mũndũ ndarĩ aramenya marera Babu Owino toa simu tuone tuonyeshe hiyo 411 wewe but ũndũ ũrĩa mwega he has come back as a king no iguo nake nĩ arehwo nake igua kwa mũndũ nĩ aiguaga e mũkuũ rĩ nake nĩ angĩona ũrĩa arehwo Matamaka acokio ta mũthamaki ni mũthoni ndetĩkiri gũtirĩ mũndũ ũtangĩkua ndamakire ona Kenya nĩ maramakire mũno mũno wa ni acoka ta mũthamaki merore muno tondu ni gugukorwo no kora ira ni kurambitie tukora nduru he mikora itikaga advantage mukaguthwo thimu nduzo mundu hari ari erore muno mundu tahingite nduka tha ici amakihituka no ndamakio ni Sikuru International muno ndamakio ni ciana muno ndamakio ni Sikuru International ndona muthoni mukihurirwo thimu magire ciana asa ni ndamaka no muthoni andu matimenyaga off air ndagika matimedirikanaga wi muciari off air thimu irio ko hurite cia mwana ucio waku ni umwendete muno tuna ndikamutahi kana baba oririkanaga nzi tiwo turakiuga no ndeke ngwire mangimenya oririkana ni mundu mugimu no muthoni urengaga uguo ukithie kuriha biru ngwiciona wenda biru ucio ukihure mucie mmepika nini kina nege kinya tha inyanya hindu yenge ngai last time ndaiguire igatiriri reke ngucabi nasikia kukula beef Ombe ameciragia rä kä å korwo kiuga tithamakire nä må korwo må igä te irio hä u nyå mba atä chicken njana ama beef ni gani muigaga irio ci pre-cooked gägathamara ngwä rage maå ndå maitoka thimå ciakwa må no nä mwana ni ndamaka Sikuru International murahuriro atiriri yes tunaona situation they were to go to parliament they have changed the location will you come for the children ciana icio na nicio njigua itue maundu ma ciaca rĩu irarigwo irainũkio nĩkĩ ino itioi iyo na ithe Adrian waku niwe maundu ma ciaca asa no niwe baba ni arahurire to niwe ni ndasa pota baba muno nyumba ni ndarerire muno twahotwo ndarĩrirwo no ndarerire ona ni ndaturirwo reke ngwĩre na nĩ ngwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ngĩmwĩria gatonya wĩra ũyũ nĩ ũkũingĩrĩra nĩguo gĩkũyũ gĩtũrumire no gatonya nĩwe warĩ na ihinda iritũ ũcio nĩwe wakanyuĩrĩire no na ni ndaturirwo you know we are Kenyans and we vote rĩu ona gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Kenya ithuĩ tũtiamanyitagĩra mathirĩ tũtiamarakaragĩra no kũruce election wĩna mũndũ ũrasupporta na ũgaikia kanua ta ithuĩ nĩakohe handũ haritũ niĩ ndarwarire nĩ hakuhĩ mũtekiribu ũrĩa gatonya nĩ athire wiki ithatũ niĩ ndonire tondũ ndekaga video nyingĩ biũ na ndamendeirie guoya biũ rĩ ndokire ngĩkĩmera nĩ ndaigua ruo rũnene rũrũ angĩkorwo andũ acio a rũgũrũ nĩguo maiguaga nĩ maturagwo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũikara mĩaka ĩngĩ 5 wĩna president ũrĩa ũtathurire ithuĩ twakenire ũrĩa ũtarĩ wona ithuĩ na inyuĩ rĩu thaa ici mũraigua atĩa sweetheart na inyuĩ back to you in studio na inyuĩ ndĩreke ngwĩra ithuĩ twaumĩrire bara ithuĩ gũkĩra kũrĩa twakenete nyĩmbo iria ciainirwo kambĩ ta itũ mataĩri magĩcinwo twahĩtũkagĩra andũ arĩa othe twamenyaga nĩ Azimio rĩ twahĩtũkĩra twathiaga tũtikia ivo thaa ici sweetheart kana tũgarũrũkane thaa ici maraigua atĩa mũraigua atĩa no twenda ũtwĩre tũkĩhiũria mwaka ũmwe twambĩtie kuga Gatonya nĩ sorry mũgathe Uhuru nĩ sorry nake akongerera volume Gatonya kwanja nĩ mũthekie Gatonya tuĩkĩte strawberry no ũngĩkenda wega ũngĩkenda ndũkarakare wĩ mũtũrĩre-inĩ ta thi mwena ũrĩa Gatonya arĩ wa ciaca ndũkarakarage tondũ Gatonya ũtarĩ mwena wake anyite gaka gakero no akũrakario ngathĩti atĩrĩ we ndũtige rĩu andũ arĩa mathurĩte rĩu nĩ marau Gatonya kanende gũkorwo mwena ũtarĩ wa Gatonya nĩ tũgũkorwo na wiki bani mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ nginya ateti o nao ndĩreciria nĩ atukanĩre ũngĩenda kũmenya Raila was a pillar onake nĩ mũtukanĩre rĩu ararigwo atĩrĩ nĩho arehocetie kwanja hĩndĩ marendaga kũmweheria
Baba nwe waririe. Baba reke ngwire ni baba. Waigua gitwo baba ndathurihirwo kiugo giki ni andu anini. Andu aria twarite kunyita guoko. Ndionie Babu Owino andikite a very emotional message. Agati. Ona ndio wahoreria andu haya. Ati baba wakuite tene. Riu ona baba to kumuthomithia amunyitire guoko ta mwana wake. So ni baba kuri andu. Copyright ya baba. Nake ni copyright nikio mariga tumia tu baba. Ndeciria na ibango igithurano nigikwiyarira riu ino ni kandida ni ndamajeru niyo itagwo ndamajeru ni maundu kwambia gwibanga ati nginya teti ni maramaka ni amaku atukanire nginya Kenya is very busy ni atukanire especially nginya aria marehocetie he baba ti andu anini marehocetie he baba makona gitiringi tondu muno ta kuria kwao auga niwe no hitukagia andu ingi muno marehocetie andu ingi muno magateithio ni baba na tuhoke Ngai reke tuone uria guguikara riu gutie mundu uyu uria guguikara twambie maundu meru It's a new page for the company. For the country. For the country. Yeah. Actually, it's a new page. It's a new page. Na musafara ucio rathi kahora, let me tell you. Hede ndio natameka banners. Hede meka banners. Agwicira mu mari funeral ri ni makurukire to ithe ndona gutiri andu. Actually gatha yende ni saranjira nduthi na andu aria mere uthika road marorete ku kasarani ni ingi. Ni tukurora kana aria mauma bunge. Ni mekire ati. Ni marora fareo. Ni marora fareo. Andu merore muno na biashara cia tondu andu ni magithia magatukanana. Utukanete meito na monas. Yes. Na mibango ni baba aratwikire raigite akorwo kihurukio thiini wa mathaa 72 so riu mibango ni mibango ku muno ni urona ta gukuhoteka no 72 ndikihoteka tondu 72 ni rucio koguo Sunday ni possible Sunday ni gwakahurukio ni ukekinyia ku Muthoni uko mundu munene thiini wa bururi reke ngonera TV ni tondu ni muhutie ni gikuo kiu kia baba baba ni twihocagia hau koza nginya thimu na no mundu urare na sarakasi nyingi cia gutukenia maundu anakenia andu eka mukwa guonaga akiuga wa mbere akamba kahura kanu Uhuru akoyana nake Ruto akoyana nake President Ruto riu agacoka akauga ati nyinyi wote mumenoa ni nywele ya kichwa ni nywele hapa ni kope agenagia na karia athaka kamufira na hapa na huko sikumbuki na nima ni agwetaga kau muno ni ndakarika na kage ka mubira ati kwanja ru makioya ru githurano ri ati baba anapea Kalonzo anapea baba anafunga athie mwena ore yongiri akaiga Kidiki anapea Ruto anatupa yarari mundu urari sakaratasi nyingi muno na naumia muguu exactly ni akumiswa muno ni andu yoni ara post to gina Rayvanny Rayvanny tawo Rayvanny ndi mwita Rayvanny ni mundu na BBC acogetio BBC gucugio ni mutongoria wa thi wa Afrika hakuhi the other ni ramenya angikorwo ndege ni ciamba kurugama JKIA ri kau ni kuga iria nene itangiumba Mombatha either ciumbe Tanzania kana icoke okwi ndege nene itangiumba kiria oh yes umuthi ndona matua ngina mahamba ndege tamaka acio maumaga mo undu tari woneka na tikukirurungana nduri moja ni marekwo mekeni na matireka undu muru ona kweme guthia kugeithia mundu ucio cockpit in fact no marakarire ni undu wa kwaga gwika ati kuonio mwiri tondu ni marenda ku make sure na mare me haria parliament no tuge please mero mathie Kasarani tondu wa kumahuti uguo hutia ngoige aya tutire hamwe ni makuruta nguo but anyway ni maroga mari station na ya kuria ni funeral ni Mombasa road ni Mombasa riu ni mamba kuhinga riu Mombasa road yes we magakinya ri ni cabanas marenda gwiciri ine nginya iguru juu na chini hakuna gari expressway na chini hapa ni cabanas ano ni junction ya manyite ru Outerring moke Taj Mall moke tika guthaka na ndo ria magirite baba makinyire Uhuru Park 6 jioni nayo muthe thigari niguo ciraraga icoka igituraga haha ni andu maheo borithi ciikora ihu tondu no kwithio thaici guti andu kina mena thayo ndoni abunge marirwo ni kuma thaici muti mundu racokire gwake magire mwiri yes na macokio the same day riu tiga toguo ni makinyire Kasarani ni kwamba Kasarani na kwene gwake acio ni maingirire Kasarani mweno wa TV no ya kiria ya cioma mararira kure iguru maratengera cross country kiharo giothe Ngai wa matuini
no ni njuragia mundu ni ofu ahoire wira-ini ka kwina unemployment nesri na wigua baba niwe baba wa gutuliza andu ayo the mathimururungano ri oigua kihutio handshake ri ti thako Kibaki ke muhuti handshake ti thako Wangi nake muhuti handshake ti thako na no amenya hindi ya Wangi na maingiraga Monday and Friday andu acio andu maraiga matikahuthira Safaricom na matikanywa iria ti thako acio ucio mamwaki riu andu aya macoke ati kuongereke ta Gen Z no ni no ndu ria ndendete wa baba ri kuongereke riu ta Gen Z kaba wambe hutia baba usevu aya wambe hutia ya unganganage na aria na Gen Z tondu koro kwari na aya hindi iyo ona tiga no ndu ria ungenagio wa baba ona akiragwo ni athire handshake ri ucio nake bururi ni ungiahire ni endeire bururi wega hindi ciothe anona atiri ndahotwo riu ndi no ndu ungi wa gukorwo too much tondu riu ona ungihura mbica andu aya ri na Gen Z uria turonire ri na Gen Z ni maina cia ya ri we na nona ayo nao aya kiria mekaga ni gwituma metumaga tondu merwo ni merwo ni wira merwo ni merwo riu tutiwe no kota mararia ni mambe kuga makwamba kuga riu rauga ati ndurore kuria iguru iria ni kiria na bunge Mombasa ro haraka banas ngo ndarigwo mubunge oraria bunge Edesire nikyo makomakaga matigakorwo kuria thiini na maiyo tuhuha tu mekirite haha mwena aya matire itheru proceeding and you know when people are mourning now they can do anything exactly beat you up and now their king is gone so I mean it is what it is yes and then I've me hamwe no na ruado me hamwe nimenya ngina we takuruta ihinda tariri tondu ngipost an advert ihinda tariri tondu ne joy haimwe ona ira ni kurarehete thina muno kuna andu maratwite no andu maratwite agikuyu no mathuire Raila no andu ni mamwendire kuna andu marekire ndirari kwanda maira kuna andu marekirite video macigucetie akuvai na kairo na kohera rathire ate ithe turari na Ikuru live akire na mucere na no kana mucere na mundu uyu ona ni akua muthenya ucio ona ko no tuthake ri tutigietere thiku iria ngina family nini ire kiha marare ko nditunyamu ini gukurehe gukuakanite muno mamenya githaigo ne murata waku wehia guti mundu nyendete ta githaigo githaigo ne murata waku wehia githaiga atandikaga andu ni ona mundu gungihitia ni agukuringa gukuhutia iboko by the way na ni arakimirwo iPhone 16 ni andu anja aya nduramenya aca aya nduramenya githaiga arareheirwo ni andu a diaspora kiria ni arareheirwo ni women nepwa kiria gaceri no arugire tuwe wa mugurira ni gutumwo ni ararinja ni mafans make manja githaigo ngihitia ndari murata ungihitia ndukona ugehe githaiga ni twaria ni aningaga na ni murata wa Wanjiru no kira Wanjiru ndukire githaiga akorio githaigo ri hurangira muthuri wako haya kurathukire ira riu niu kwina andu marakihititie no ni maragikiugire cori andu mangi Raila aya mubunge wa gwitu tondu ni aragia bunge ario muthi gutari andu akoragwo mwenje kana ni kwenjenja tamuranie una itakiriga kuona keria bunge ndamakai are diwe gicambia teragia ri ejete yakomun we bote akoragwo mwenje kana ni yakomun asa ni akora mwenje to engineer kirago muthuri muruti wira mwega muno oguo ndana meiga thi ni kurira muthoni no tume njoke gwitu kauru oguo turandikithiri muthuri kungi icio tutano kiriganirwo tondu riu na tutumenda auru akuru toyaga ndeto magunyu asa ni urandikithiri muthuri kungi no rumo na kuriganirwo ni tau hindi yo ngiri ukiri ndeto ndariganirwo ngigwa ni ndathi hathara muno muthoni ahurira ri ndamwiri atiriri nuni wathekirio gaundu ndathekire wiga ngari ni ukinjira atiriri ngikwira nui ni njereirwo ngari ni thukire ona njukite na gakubai haya riu ndakunjira paki rungu okoga ikiti rungu Ito ne ave kiri ka. Nuri rao, ndori ready da bora jokite na kakari ga kubai. Una kere arenda kunjira park basement. Oga thecete rungu. Okoga ikiti rungu. Ari rore ta gwikia kindu rungu ruo riri. We.
ndeto icio ndacokire guciririkana ni ndeto ciangenirie muno na nduri na uru nako tondu guku ri guku basement yo ndeuna ni ngugiritio kuingira ni soja aigaga nu ambe uge anga ndukugite ndiguciona kubaini ari park basement acha igakubayo nani mae ene mahaku na ndi ndamiona ku uga pakire basement inde no riu we uria wakaugire uko gaikiti rungu ndeto ni ndeto yangenirie muno Ego kiwa ni urakiendekithiri muthuri. Tamakanie ndiui. No kamo. Riu ni we wake mu postire. Indi akire tugipostanaga. No nginya tugasupportana wira. Agipostaga nginya dance. Tari umuthe akire na hau hanyu githiga. Ni githiga kana gwitagwo ate. Eri postagira wajiru atangindi ha. Ni postaga tondu ni njukagirwo show. Blackwood kana. Esa na ku kwanyu. Ku. Na ku rugongo na rucio ni kindu riga tuthi Runa Park. Wow. Runa Lounge. Ndoni ni ramu hevi. Runa Park ni tofauti. Kweroji. Kotaiga roji ni kai. Litaradiko. Radiko. Runa Park. Runa itagwo roji. Yuna etagwo Runa Lounge. Ire hari ya junction ya Kamete. Runa Park. Asetagwo Luna Lounge. Ni we no urahiti. Waro Runa Park. Oh, Runa Park ni no ya haha. Oh, pole sana. Tu ni uramwandikithiri kwa mubaruthi. Ndeto irarehete ndereti nene muno kuria. No reke nguire. Ndeto irehete ndereti nene muno. Marauga atia. Tondu he mundu witagwo Githuaman. Githuaman ndi muwi. Githuaman ni advertisaga baruthi. Muwi muno na ni ndi mufollowaga muno. Undu uria tugeragira ihinda iritu ta content creators ni. Tote no gwete kindu. No we urakigwetaga out of goodwill. Yes. Mahadu gikuhe wira kiniongi. Uwa Kenya ni malaria hiyo muno. Neo na makaiga barosi ni maraheti. Marahetirie. Uyu na Githuaman ndiramigweta tondu ari ngumugweta ringi ni kituna ndona no muri andu. Adirere arabe kuiga kamunyo. Anyitie kamunyo na njera. Ndereti one ndiramirolagira muno kuri kirwo ni andu. Ne mafatio na kemaheo ndo ni anafatio ndu na nderaga andu atiri. Branda bazi da mutingeni na taru kwa damato kwina andu igana. Mututingeni na bado to baruthi. Taru ekuo na nie ndikoragwo na ni ngwetaga ndama muno. Na ndama ni aracokire aramuherera mai. Taru dare kwa ndama. Nie ndiko kwa ndama. Na ni amugwetaga muno. Muno. Ona no ni taramutwarite ira na Kenya matiraiga mubaruthi ayo kwa ndama na ndoheto. Ndaigua mundu ndetera. Ndaigua mundu ndetagira. Arabu ri njire ya Kenya andu aya matuhea wira. Na Kenya zimatige hinga. Andu aya matuhea wira uyu. Ndarikiri kumenya muthoni hindi imwe ndaheirwo handu wira. Tukiheo na influencers yangi. Ni ndakorire influencer itari ndona. Ndie ndamona. So muno na njire andu tie BL maingi heanaga wira. Ni subcontract agencies. Agencies ni we saguraga. Kuguo kambuni ona ndiui ati ni waithaka muhe. Actually na agency mwaga kuiguithania bei maingi ko bei kiria muranagirwo mwaga kuiguithania bei ni ho moraga tondu nani no ngiradia mubarothi ndiga magitetera Githuo nani naguo ngigathagiriria njohi ndingirakeneirwo ona kwa ndama no agency asa kwa ndama ni niki ndamaga gukwetoro ni agency hata metari ya kwenda no jira mundu ati tutigio wira kundu kumwe na gutiri ndona mundu ratetera gutiri tutigio wira kundu kumwe ithuothe na tutingiiganira nayo favor ya Ngai ningi no ta ngina ngima ngima riu ni nyingi andu makaheo hena andu ndona mundu gucorete anyoni aria gucorete agucorete na ngima ĩyo ĩngĩ ũrari uwe gwĩka atĩa ma oishi wĩgirie maithori baby top acha nĩngĩra kwĩrio ũkeraga andũ ũgĩcenjira-inĩ nĩkĩo gwĩ kĩndũ gĩtagwo sigino ndingĩhota gwĩkĩra sigino tondu wa rĩrĩ ĩno nĩ thoko kameme nĩ thoko nĩkĩo wĩ gũkũ we nĩkĩo ũreka haha kuguo ndũrĩ kuwe tũbatiĩ gũkorwo twĩna wahianyũ haha kubaia goka haha icoke wĩte Sara goka Wanjiru tũmwĩte ĩno nĩ thoko na thoko ndũngĩhũnia you can't ndũngĩhũnia tutingihota gu satisfy tari unaona mathi Kasarani aya matagukiganira ko matingiganira kuri kigio na kiundu uno mere atia by the way you can't satisfy the market koguo nani ri muthikirire wako nyendaga agie na a pool etago a pool of
options. Yes, to choose from. Wenda kuria mwivoko, wenda kuria raha premium, wenda kuria kabagara, irio cia ng'ombe cie hau, wocoro ni uroka. Riu ugia na pool. Yes, of options. Na gutire mundu gituraga iguru. Gutire mundu gituraga. Gutire. Witura mwaka kwa mwaka. Agikora Uhuru akiri muciiri. Ona uyu ngenda gicuho kia uria ungi akiingira iguru. Ni kwehanirira nikio ciganagira gikomba. Ni kwehanirira. Bathi icio ni nyingi. Bathi ni nyingi. Bathi ni nyingi. No nginya cikehanirira. Waihura ukehe. Wona watahirira ri ukehera. Ungiagatahirira. Na gutire itangiendia. No kuu tiwe uramuteteire. Aca. No maronire. Ni ona ingi ni ona nyendaga oke JD tutindike nake Jack Daniels. Ni agency ona ru ona JD ni agency. Fridge cirare kwa utondo ndoni ni two door fridge. Ngai wo. Ni agency. Wow. Gina muwere ni agency. Yani ame change man. Giti agency. Behind every success relationship wekinya handu mukabia gucenjania ngari utendana yangu utendana yangu manyiri nitumia yako tajiraga themba wikore wina mundu urakwira thina ngari yaku kana ni guthina yakwa yakwa ndake thina ne manyura no kinya thindikwo nimeseta akarimaini utu hiki sita kina mudhonia ndo matikamenya ubia na ngari iriku na alafu kuna advert ulikuwa umefanya poa sana, hiyo ilikuwa smart. Hii ya squid ulienda kupika chai hiyo ya Kiambu hiyo yale dito yale top hiyo no wahuli na yao donet renga donet actually Bishop Benekete ya kuruga endo mama raugaga ni yari ekitwo Bishop Ben yarugite handu farafara mathukirwo ni ngari no tugugika ithuothe. There's nothing new under the sun. There's nothing new under the sun. Nikire no mundu efani yake aterori ya ngari we ni ndona ni muracenjania mundu akinya gari hau mimi nimeenda na yako guys jo ile shabishi yaku ona ndinamenya kwa shabishi yaku ici ni ciere kundoya na ketare maguta ma wewe ujeka jaza ta muthoni we wathie fetro-ini wikiraga maguta mabisi kana full jaza de wa Shell uthia jaza ukaiga jaza Shell ni kutuhe ni ari kadi ya kayo ni Shell Negai ihinda ringi ndemu mathutha nganywira ho gathemba wewe wiko guo ngingira fetro-ini no wihuri ngari ndirire ihuria ona kanyama guthoma ne kaheire nie ndingeihuri nie ngeji yakwe ko mutwe menyaga giti anyute ngirira alafu yakia tawa ndirathira ajira mundu aino yakia tawa thia kilomita 60 ramine hata ndio sokia hali hama ile jiziro no ngithiko location iguthi kilomita 40 niguo mundu kumenya ngari yake etio ngeji e mutwe we nyona mu makagio ni maguta na riu nego kire itonga ingi tanyitira hagitoka tondu enyamu ya iraruga ya matha we ni wendete kunyingirira muno acha kiriguo na nona ni ndakuria uhoro uria urathie online waku ndwaragia na ndagika imwe mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Mbeca ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagiriire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi ngiri igiri akaunti-ini yaku, wigwatire point na uigire mweke-ini wa kwihotanira. O kiumia ahotani 10 marainukia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri muhotani umwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke uyu, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingi o toria kuhoteka, wongerere mieke yaku ya kwihotanira. Campaign ino yambiririe tariki 12 August na igathira tariki 12 November mwaka uyu. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Bote mjuaji kwa wenyewe. Ndirire onyuaga ngira ke wajiro. Ndiduyo. Ajiro ri tengenania na ile tu wera ri. Na thondeke mwiri. Makite aku. Ucio ndirona ageikara. Ngai ru mugwikatia. No muthoni mundu agiturwo niki ni mundu kukuneneha gukira na thutha ngai atagitumbirie undu umwe no na kwa nini ukasirike ajiro nere kirega ni gufeinti turona ikiganda tike hinge tamuri yo mwire kiyaba ngura gari kuhitha na emoji alo muthoni ni mundu muru ukabaje gucia mutumia ndanyendetio gicambio kiria njambagia kuuni tegina ni uraigire house ya bucio ni agira kwi wanjiru atiriri agikorwo re nyutha baika na thogithiri
Ndau ajiro no igane ndi njugire na niwe ononire. No arakiuga no waithete na emoji. Ndaithete ni. Muthoni wi gicambio. Ngagokera. Kuringika no gukurehere mathina mo. Tondu bangaga. Arakamane arikigete mugeka-ini. Tumuru na kwa bangite kuringika. Ndungibanga kuringika. Uroneire aringikira gite-ini. No yonire ekire atiri twakinya ni aranjiri kwenjete muiritu wa wira. Aragiuke muthaka tondu muiritu ni muthaka nena wivu. Na arahuthira ki? Arahuthira ngina iPhone muiritu. Na na guku thutha ni wakionire ni murathime. Aretwo magi. Aretwo magi. Riu ni wanyita wanjiru kumuona ri. Ni ndakimwira muiritu uri uranjiri. Aigo ni mundu wina thutha kungira. Aringika. Twamuhurutira. Nake uria rebangite nguo ri. Ndio waiga ndionekire. Riu riri ringi rio riri thina. Tuonire gicigo. Nginya ni nguo ingi yari thiini. Uto akujite. Ati baika ni kinyatha. Tiga kumitua guo. Tiwe rugamirire kambuni ni kinyatha tondu umite jogging. Wato wikire kinyatha na ndera. Nio. Ukigeri wikira emoji. Twageretie gwikira ngina emoji. No ajirite ndikuhia nani tondu ajirite. Ta kate hau ndikoneke kinyatha. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning. No gutikire mundu ngiragiciririe uria Raila akoretwo no uria arari ciumia cigana ona thiru no agikorwo ihinda riri agitutigana. Na tuko na huzuni tu sahi kama wakaji watu wa ODM sahi tumebaki yatima kulingana vile tulikuwa tumepanga vitu zetu zote zimekwama. Baba has fought a good fight. He kept the faith to see that Kenyan was at peace. Oma weigiririku no shaba. Mihango ya kwirorera mutigaire Raila Odinga riu ethameirio kiharo-ini gia Kasarani guku Nairobi. Giceceni no kiria kimwe gia kameme maya ni mohoro ma thaa mugwanja cia miaraho na uratwamukira imwe kwa imwe kuma nyumba-ini ya DSM Place. Njitagwo Dan Wainaina. Mihango ya kwirorera mwiri wa mutigaire Raila Amolo Odinga riu ni athamirio kuma bunge-ini ya gibũrũri na yerekerio kiharo-ini gia Kasarani kuringana na ndumiriri ya kiama kia ODM. Ikinya riu rikinyaneirio kumana na uingi wa andu aria meyumiritie gucakaya njata ya kiuteti Raila Odinga. Ingi mihango ya kwerekeria mwiri wa mutigaire kuma kiharo kia JKIA etithirio kwa ihinda thutha wa githagathago kia arumiriri ya Odinga aria mekuhingiriirie ngari iria gukuite mwiri. Arumiriri angi matinda ngiri-ini na ihingo-ini cia bunge metereire mwiri ucio ukinyio bunge-ini indi mubango ucio ni wacenjia. Ledama Olekina ni seneta wa kaunti ya Narok na Silvana Sosoro ni muhiuria mucarisha wa aria ingi. Ni ndogo sana kwa marehemu Raila Amolo Odinga. Kama uko na sound system, we ask you to come, tucherekee, twende mpaka Kasarani. Wakenya wote wako hapa hivi, kama uko kuja hapa bunge ni ndogo sana, twende wote Kasarani tafadhali. Kwa sababu bunge ni ndogo sana kwa baba. Baba is too big for bunge. Ukiangalia gate zote, hii gate imejaa, gate ingine huko juu imejaa, gate ya huku chini yote imejaa, na JKIA imejaa. Baba being a movement, bunge cannot be sufficient for him. Kwa sababu hata kupanga queue italeta shida na italeta stampede na tupate casualties wengine, fatalities wengine wenye hatutaki. Ndio tunaambia wananchi, baba being an enigma, sisi wote procession yote tuelekee Kasarani. Mwili ushatoka JKIA, unaelekea Kasarani straight, na watu wataruhusiwa kuona mwili hadi hata kama ni saa 2 saa 3 ya usiku. Wajiangalilie, walie vizuri, alafu ndio tuende kupumzika. Ndege ya KQ iria gukuite mwiri wa mutigaire Raila Amolo Odinga ni kinyire kiharo-ini kia JKIA guku Nairobi rucini rwa umothe ithaa-ini ria thaa 3:30. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto niwe kwamukagira mwiri ucio hanyitanire na atongoria angi aria ni hamwe na munini wake Professor Kithure Kindiki,
President wa kana wa bururi Uhuru wa Kenyatta hamwe na atongoria angĩ. And now we have it in view. We can see RAO 001 wheeling in. That is the aircraft that has carried the late Right Honorable Raila Amolo Odinga from India to Kenya. As mentioned, the procedure that we expect is disembarking the passengers. It should take about 15 minutes to do that once the aircraft has grounded to a complete halt. And there we'll have a salute in honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ndege ya KQ-A203 ĩrĩa batithirio rĩtwa RAO 001 nĩteithirio na njĩra ya kũminjũkĩrio maĩ ma kũhoria mwaki. And what we have there is what we call the water cannon salute, which is in honor of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga as he now wheels in. As mentioned, this on an ordinary day would be KQ-203, but today, in honor of the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, it is RAO 001. The call sign for this aircraft is RAO 001. We'll have the aircraft turn. Ihinda-inĩ rĩu kĩrĩndĩ kĩnene ma kĩa arũmĩrĩri a Odinga nĩ kĩrĩa gĩgũthaganĩte mwĩrĩ ũcio rĩu kĩingĩrire barabara-inĩ cia kũmba na kũmbũkia ndege kana runway marĩ na mathĩgĩ na nduthi ciao rĩrĩ nao rĩrĩa mwĩrĩ ũcio ũgũbokoragwo kuma ndege-inĩ ĩyo nĩ maabitha a mbirarũ. Tafadhalini wacha tumalize hii. Ngojeni tumalize hii. Tafadhalini. Tafadhalini. Dakika moja. Wacha watoe dakika moja. Na nging'etia kũrĩa barabara-inĩ ya Mombasa Road arũmĩrĩri a Raila Odinga rĩu maronekana merekeire nginyagia kĩharo gĩa Kasarani kũrĩa mĩhang'o ĩyo yathamĩrio kuma mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na yerekerio kĩharo-inĩ kĩu. Hau gabere maabitha a mbirarũ arĩa megũkuĩte mwĩrĩ wa mũtigĩrĩre Raila Odinga matigirwo matarĩ na wĩkitigo kũnyitanĩra na kĩrĩndĩ kĩu kĩa mũingĩ kana arũmĩrĩri a Odinga harĩ kwerekeria matigari marĩa megũtanyĩtwo mocarĩ-inĩ ya Ali gũkũ Nairobi na thutha ũcio merekerio mbunge-inĩ ĩndĩ mũbango ũcio wathata kumana na ũingĩ wa andũ. Makiri ma arũmĩrĩri acio marigicĩirie mwĩrĩ wa Odinga ũrĩa ũrĩ ithandũkũ-inĩ na ũthaĩtwo na bendera ya bũrũri wa Kenya magĩmũcakaya na njĩra ya mbugĩrĩrio marĩ thabarĩ-inĩ ya kuma JKIA na rĩu merekeire kũrĩa Kasarani. Aya, macio magĩthiaga na mbere kĩama kĩa ODM rĩu nĩkĩanĩrĩire Oburu Odinga ũrĩa nĩ seneta wa kaunti ya Siaya ta mũtongoria wa kĩama kĩu kwa ihinda thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga ũrĩa nĩ mũrũ wa nyina. Nĩrĩanĩrĩra rĩrekereirio nĩ mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Abdulswamad Sharif Nassir. That the ODM remains united just like it was during the Right Honorable Raila Amolo Odinga's time. We believe in unity of purpose, a stronger democratic party and a party that must live on for many years to come. With this regard, the NEC has designated the Senator of Siaya County, Honorable Dr. Oburu Odinga, to be the acting party leader until the time that the top party organs will meet and elect a substantive
party leader to fit in the big shoes that have been left by our leader. Aya, muthi wa rucio tariki 17 ni thigũkũ ya gĩbũrũri. O nĩ thutha wa minista wa ũgitĩri wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen kurekereria notithi ya thirikari rũcinĩ rũrũ. Notithi ĩrĩa ĩkĩrĩte mũkonde thigũkũ ĩyo itanya-inĩ rĩa gũtĩa mũtigaire Raila Amolo Odinga. Nĩ thigũkũ ĩratwarana na igongona rĩa kĩririkano kĩa Odinga, igongona rĩrĩa rĩgatabanio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi na rĩgatongorio nĩ President William Ruto. Atongoria ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, andũ a nyũmba ya mũtigaire oro hamwe na mũingĩ. Professor Kithure Kindiki nĩwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. On Friday from 8 a.m. there will be a state funeral service of the late Honorable Raila Odinga at Nyayo Stadium. And this state funeral service is expected to be attended by dignitaries and VVIPs from outside Kenya. It is a state event and it will be conducted in accordance with the protocols of state events to give respect to the stature of our foreign hero. No na thengia ya mihango guthamia bunge-inĩ ya gĩbũrũri na kwerekerio kũrĩa Kasarani, nĩ ndĩrona ambunge no marathiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri ciao cia macakaya itiganĩte kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge na kũrĩa marathiĩ na mbere na kũgathĩrĩria ũtungata wa Odinga ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo makĩria ũteti-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra nĩ tũgũkũnengereria. Ĩndĩ mĩhang'o ya arũmĩrĩri a Raila Odinga kwerekera kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani no ĩrathiĩ na mbere na arũmĩrĩri acio rĩu marĩ barabara-inĩ itiganĩte, na ĩrĩa ĩrĩ na munĩko mũnene wa andũ nĩ ĩrĩa ya Mombasa Road na rĩu merekeire mwena wa Outer Ring, na ningĩ rĩu makĩgame nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Kasarani kũrĩa mĩhang'o ya kwĩrorera mwĩrĩ wa mũtigaire Raila Odinga ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ririkana mũthĩ wa rũcio, mũthĩ wa gatano nĩ thigũkũ, na ningĩ no mũthenya ũrĩa ningĩ kĩririkano kana igongona rĩa kĩririkano kĩa Raila Amolo Odinga igakorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo, mĩhang'o ĩrĩa ĩgatongorio nĩ President William Ruto oro hamwe na atongoria kuma gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria kuma nja ya bũrũri. Na macio nĩmo marĩ thĩinĩ rĩa rĩkuo ya mohoro. Nĩ ndauma, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa ya gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja kameme Yugoslavia. Shajamoka Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Bado uko Katululu, wakati ni sasa wa kuingia digital. Neon Smarter 2 ni simu ya 4G ya kuaminika na nafuu kabisa kwa shilingi 2999 pekee. Harakisha before stocks last. Ukiwa na Neon Smarter 2, mambo ni rahisi zaidi. Nunua favorite apps au games kwenye Google Play kwa kutumia M-Pesa. Ni rahisi. Fungua Google Play Store app yako, kisha gusa picha profile. Chagua payments and subscriptions, alafu payment methods. Bonyeza add M-Pesa Express, alafu bonyeza enable. Usikose, pata Neon Smarter 2 leo kwa shilingi 2999 tu kwenye Safaricom shop au dealer aliye karibu nawe, alafu link M-Pesa yako na Google Play. Safaricom, maisha poa ni digital. Mwakoyo urimi wa bebe ne biyo niguo twetaga urimi biashara. We washiko we sawa ureakiri atia kwira ni kuhurana na thagari mithemba yothe ngihuthira icembe ria Konopa. Haya erateithia naki Wakim, urimi wa bebe ni kwivanga. Konopa ri ni icembe ria urimi wa kiriu rireheria thagari na ria mithemba yothe, na maya nimo maumirira. Niguo washiko ni aramenya
urimi thiku ici ni kwibanga ndugetikire mbembe cia kugutharana na thangari indo cia kiguni tiri-ini wibange na Kolopa icembe ria murimi wa kiriu ni ndawa ya kuhira thangari iteguthukia mbembe ithondeketwo kiriu mbembe igaciara wega na kuruta mbegu nditu na cina rangi mwega ukahonokia mbeca na ugathondeka baita ndugathake karata na urimi waku Kolopa kihonia hari urimi biacara hari kemwe uhera kiro nuthukuni na thangari Wakim yo tarehe gunia tuthime kilo na ite Kolopa thoma motaro tanahũthĩra Igokenete ũgĩthikĩrĩria nĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme kayo ka mũingĩ Thabarĩ ya mĩakena ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda Prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita ĩmwe kuma bara ya Edana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre ũrenderio na cash offer ya $230,000 warĩha na installments thogora nĩ $280,000 buku broti ya kuomothi hũra thimũ 0707 177 177 nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 19 Martha ukimenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ore fresh, ore mutheuku, orurĩte na ore na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ore wothe ore na Sawa Lotion. Mwareki wa wonjoria Ũkĩreherwo nĩ Safaricom Business. Nĩguo tũkorwo na ũcindani gatagatĩ ka indo iria irathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ na iria irathondekwo mabũrũri-inĩ mangĩ no mũhaka tũgacĩrithie ikĩro cia indo icio. Ũyũ nĩ uge wa minista wa iganda na wonjoria Lee Kinyanjui ũrĩa ũrĩtie kambuni cia ũthondeki wa indo gũtigĩrĩra kinya nĩ ciagĩa na arama cia ũkinyanĩria wa indo. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ mabũrũri maingĩ marĩa magũraga indo kuma gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩambatĩria ikĩro cia indo iria marenda kũgũra kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya is happy that so far we have made great strides, but much more. And this is really our challenge, especially for our manufacturers, to ensure that they bring their products and commodities for standardization, to make sure that they have the standard mark, so that across markets within and outside, they can be bought and accepted with ease. Ihinda-inĩ o rĩu naruo rũhonge rwa onjoria kĩũmbe nĩruo KEPSA nĩrũcakaĩte gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga makiuga nĩ mũtongoria ũranyitaga itemi harĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria bũrũri-inĩ. Rũhonge rũrũ rugĩte ona gũtuĩka Raila aronekaga arĩ mũtongoria wa kĩũteti nĩ ararĩ na itemi inene harĩ gũtigĩrĩra wonjoria bũrũri-inĩ nĩ wagacĩra. Kĩama gĩkĩ kiugĩte kĩramũririkana ta mũtongoria ũrĩa ũkoretwo agĩkĩrĩra makĩria cikaro cia onjoria kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ga thirikari na onjoria acio kĩũmbe. Oho rũhonge rũrũ rugĩte Raila nĩ arakoragwo na itemi inene harĩ kũria onjoria kĩũmbe gũkorwo magĩthundũra mawĩra na makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ Safaricom Business. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe teknoloji ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku. Kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow, Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe Akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress.
Kameme kayo kamoy. Kameme. Tingashirithia dogo ito ona muno makuru. Naruno tomukire wega sagana. Kameme. 101.0 FM. Mutambo ukimejithio ne Absa Agency Banking. Tori na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini. Gukuhotithia we kwamukira motungata kureha rent, kugura token, kureha fees, withdraw hamwe na motungata mage maiki. Ndugathinike ringi ugitengera bengi itanahingwo. Niamu motungata mothe ma bengi no mone hauja na agent wa Absa. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Tunaongeza msisimko hapa Star Times. Pata kudua na kupendezwa na Moonlight Mystique kwenye ST Kung Fu. Tazama thriller bomba ya The Evil Eye Returns kwenye Star Life. Uaminifu unajaribiwa kwenye mapambano ya Gangs of Manila pale Novella E+. Pata mvuto wa hisia kwenye My Wonderful Life kwa Novella E. Kisha zama kwenye msimu mpya wa Hello Mr. Right, dating reality show bomba zaidi nchini Kenya kwenye ucheshi, maamuzi makuu na connections za kikweli kwenye Rainbow Plus. Lipia subscription yako leo ili maji kiendelee. Kuanzia shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Download Star Times app upate burudani popote wakati wowote. Star Times, furahia maisha kidijitali. Leo gimatu gimane kurugana mutu classic mutu wena nutrients na mutu urakohonia owega okaibapa mutu wa gimati yoge ne uwezo maize meal ne mutu fortified na uthondeketwo ni kambuni ya Uwezo Millers Limited. Nige wewe dete kama mutu fine kama mutu very white na soft mutu uraruga gima ikauma etherete guthera. Riu ni makureheire mutu wa Yetu Plus Premium, mutu uria urumaga gima premium o ate ikanua eda. Kumenya maige uria ungikenera gima ya mutu wa Uwezo kana Yetu Plus Premium ikaraha mitambo-ini ya Kameme kayo kamwe. Maridadi Motors Sacco ni marakuheka mweke ga kwigithia biacara-ini njeru ya kwendia na gukombanira nduthi cia thitima nicio EV bikes. Ni undu muhuthu uragura nduthi ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamikombithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling. Hari nduthi ya ciringi 300,000 iri iroka na betri yayo uria mukagira ciringi 9,500 o mweri kahinda ka miaka 2 na ukaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa miaka 2 na twina mubango wa kuriha kahora. Winyitithanie na Maridadi Motors Sacco umuthi wiyonagire kindu o mweri. Tuhurire thimu kuhitukira 0709888333 kana tucerere wabici-ini citu Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Kameme, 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 Kayo Kamoinge. Thirikari ya Murang'a nimekumenyithia muingi na nyiti itemi mehaririria ma guthondeka the Murang'a County Draft Valuation Roll 2026 na nibagite micemania ya muingi na nyiti itemi wabici-ini cia sub county tao gatatu tariki 22 mweri uyu. Kandara ni Kandara Children's Home Hall Kandara, kigumo na muthubari wa muthithi ni kigumo CDF Hall. Uruti wa mawoni urongoreirie kuonereria muingi uigiririki hari kuhaririria property rating na valuation roll, kuheo forms cia rating iria irahuthika icigo-ini ngurani county, guthikiriria ciuria mawoni na mateta ma muingi megie mutaratara uyu na kumacokia. Uhoro makiria no utume mawoni kuri email cecmlands@muranga.go.ke kana utume kuri PO Box 52-10 200 Murang'a. Makinye mbere ya gatano tariki 31 mweri uyu. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ugima wa mwiri uramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ kumogaruruku wa rĩera onginyagia maũndũ megie karia. People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ukuona mohoro ma mwanya o hindi marikia kuhanika haria thimu-ini yaku. Download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you.
Lea Premium nĩ mũtu ũrakũhe mũcamo ũtangĩtigithia, mũcamo ũgũtiga famĩlĩ yaku ĩkenete ona nginyagia we wendete kũruga. Lea Premium nĩ mũtu ũthĩĩtwo na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakena na ngima ĩna cama, mandathi na cabaci njororo. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩruga irio ũngĩkenera na mũtu wa Lea Premium, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 28. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre o na ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Shinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na wĩingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenyan shillings, na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Shinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Right, good afternoon, Shia Data Wega Mogwaja na ndagĩka 29. How are you doing? To the etawega mono togethi na mbere na gũcanjamũka mũthenya wa TBT na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ndĩgetwo Chef Gathemba the Tea Master. Na nĩgetwo mũthuri wa Wanjiru wa waya. Mboteri. Yathũkĩtie nyenda kũu gatinda ngĩganithia. Niĩ makire no na andũ no gũbuata mwĩrĩ biũ biũ. Matengerete rĩu me Jogoo Road. Ĩyo nĩyo gũkorwo royo. Ĩno nĩ loyo. Yes, this is being royal. Ĩno na ti loyo, ĩno nĩ thakame. Garũra kamera itũ Stacy nginya TV-inĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Inyuĩ mugaga nĩ mũru. Nĩ wao. Nĩ wao. Mũndũ wanyu nĩ mũru. Ithuĩ tugaga nĩ mũru. Kĩrumba wanyu ona angĩtuĩka mũru nĩ mwega kũrĩ inyuĩ. Nĩ mwega kũrĩ ithuĩ. Exactly. No rĩu kaĩ nĩ tũgũthoma maũndũ kĩrĩma-ĩ. Tondũ ithuĩ na ithuĩ twĩ mũrimũ wa kũhũra andũ aitũ. Ndũkaigua atĩ Orengo atĩ mahũre Babu Owino atĩ mahũre. Twambaga kũrihũrana tũgĩkinya harĩa rĩ. Ona kũragĩũka andũ aja. Gwĩka atĩrĩrĩ gwitũ thĩna witũ. Ndũmũhandũ njĩrwo atĩ Mũthoni Muthoni nĩ aiguĩtwo nĩ andũ kweri. Muthoni ndaiguĩtwo nĩ andũ. Maiguĩte Gathemba. Andũ njuge tũtũgeri Muthoni na maũndũ ta mau. Tũheo gĩtĩo. Mũrenda gũkorwo mũinyuothe. Exactly. Ndĩrenda gũkorwo. Nĩkĩo tũhũragwo na tiga kũhũrwo. Rĩu ona gũtũmagwo na andũ tia gwitũ. Hagoko mũndũ ona kũu nja agoka akamwĩra ũyũ nĩ mũru. Yani nĩwe mũĩ. Nĩ njoke kwanyu ngwĩre ng'ania nĩ mũru. Nĩ ndĩmũĩ kũmũkĩra inyuĩ mũreranĩirwo nake. Na mũmũĩ. Woka wa mũmenya. Ĩno andũ marateng'era gũteng'era. Ndaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ for the first time airport gũtirĩ gwakinya nduthi. Boda boda. Nĩ kuma na boda boda. Shuma runway. Nawe runway. Ini rata atĩ runway nĩ kuma na boda boda. Maingĩrire ndege-inĩ na marũga mathagu-inĩ. He mũndũ waingĩra ndege-inĩ mũthenya ũmũthĩ. International. Na ndũngĩkĩmahũra. Tiroko. Ndũngĩmaingata. Na no menya maingĩra na baba ndũĩ ndamĩteteire ũhoro wa Daniel no igatũrĩ andũ aritũ rĩu koguo no makĩingĩra. No maingĩra by the way. Na ndĩrenda gũkwĩra andũ aya tiga gũthaka nao. Nĩ aingĩ. Ndĩramenyithio nĩ taxi driver wĩtagwo Ngure. Marũrũi ĩkinyanĩte gũkinyana tondũ ngari rĩu nĩ ciũrĩire Marũrũi na Kiambu Road. Tondũ ici maroneka nĩ maingĩra outing. Na cukuru iria cingĩkorwo itarekereirie ciana. Tondũ angĩkorwo rĩu nĩ thaa 7:30 na matirĩ marakinya Kasarani. Na mwĩrĩ ũcio tũreciria gũgũkorwo kũhia mbĩtĩke gũkorwo na kwĩna andũ mekumĩra thaa 8 maingĩ arĩa mekũmakinyĩra njĩra. By hwaĩ-inĩ nĩ ndĩreciria nĩ gũgũkorwo gwĩkũritũ. Kasarani ũreciria hiana atĩa thaa ici na arĩa mauma mbunge na arĩa mataumĩrĩte na andũ acio nĩ magwĩtĩkĩra gũtunyũkithio mwĩrĩ na makuona nginya thaa cigana. Mekuona nginya rĩrĩa marĩenda. Na nona nĩ marega ũthiũ thondekwo. Andũ aya matirĩ magakinya atĩrĩ gũkũ akĩrĩ o kĩrĩa Gathemba ĩno nĩ Mombasa Road. Akĩrĩ o Mombasa Road. Marathiĩ kũingĩra expressway. Ona ndĩrona kaĩ mareciria gũka taũni. Makĩrĩ expressway thĩinĩ. Ĩno matikinyĩte harĩa Kabana Simba. Southern bypass ta maragera ĩrĩkũ? Kana yacoka taũni. Kaĩ meciria gũcoka taũni. Nĩ taguo. Ni Southern bypass ndũgĩũkire. Southern bypass nĩ wambatĩte piũ. Actually merĩrĩ me harĩa fair deal. No na harĩa fair deal. Mabangĩte gũka taũni. Ndeciria maratwara mwĩrĩ ũthondekwo Ashley. Kĩrĩa Lee. Maybe. I don't know.
Ugo meciria basi ugioka tauni. Na riu makigera expressway ni mekota gutengera kweli na ngari ici. Itirathie maratengeria ciakinya haria mahumira ri magacirugamia. Makamba makaina. Tondu mena nduthi. Guku ni kwendeka kunene muno. Tuguthoma maundu maingi muno. Muno. Macoka ine macoka Mombasa tuna magerete kandu matinaingira express magerete. No kire Southern bypass riu haria makinde DTB. Haria ore Sereni. Haria mundu urakugutha turi ore Sereni. Igwa riu thaici ure mundu aramakania. Akire haria ore Sereni. Ate muigwe ta thiaga kuo. Tara tamureka uria gathemba ikarite giti-ini. Riu ri arigirwo ni atia. Aigua Muthoni gati he mukire haria fair deal. Arakekia. Na ni riu guthukia biu. Aigua kire DTB tena gwetete DTB. Riu ni mathi riu mwire ni ugukinya. Ni ugukinya ni mahiu. Maikira express ri ni mahota kumeherera. Riu ari a maguru ri nio megucoka ewe ngirona ni anduthi. Na guti handu haraga maguru mbere. Haya makinyire tene muno mbere ya maguru. Mwire wi ku riu. Mwire. Na no njui andu akangemi ni megukorwo makiharuruka. Ni mambirie guko. Eri ikoku. Nairobi Hospital. Nairobi Hospital iha. Upper Hill. Upper Hill. Yudagia mundu. Eru marathitari thathi riu. Njue mama Lucy. He mundu ruga atiriri uragucambia tugithiaga ati mucene ndio inafanya gathemba akose kasi ya brand ambassador. Damani anyitire ripoti wira ni Damani anyitire ripoti na tuga gwake gutire agent. Gutaga gwake gutire agency anyima wira niki. No wega wa Damani. Atokainoke mwe thubukia. Wega wa Damani no taruta wira kuo ri. Indo ciake no uriaga we murata wa. Na ikaraga uguo agaikia kindu. Tau ni abanga muno ngono na kaba gupangwo uguo gukira bondi. Gukira we brand ambassador. Ona ndatuka brand ni tukuhitania. Ya ndamwirite ajikeria. Unigwa de brand ndingimwira ni arongithia. Ni ndugithaka na mundu. Ndugithaka na mundu. Ni na kaba tuguo twi ndugu. Tau na ndakimwita ajikeria bia ngamuone. Takirewe. Tagitongo ngikiheki. Ni ajikiri bia cia guthiko muona. Ni cia guthiko kugura indo ngamuone muci. Mu surprise. Thirikari ni yamohigira. No riu ona tondu president kuhigirwo we Muthoni no na ngina kirindi kiria kiyo. No tondu president aturaga hingagirwo nginya express highway. Umuthi maratindikana kuu mari othe. Inewe ne nduthi. Gwiciria president. Ndu uria umakagia ri andu aya ti arihe. Mundu arahuthira maguta make. Na magerete wrong side na right side ciothe ucio riu ndeciria mwiri wi hau. Na mahorera ri. Ni mahorera ni maukinyira na mauhingira. Kasarani ni mwake manya ni gukinyanganite riu biu. Umenya riu amamba. Uriaga ningi gucenjio yu. Uguo ni megukahi tauni. Ni maguthiri funeral. Maybe. Line wamba Maria Mombasa. No uyu ni wendo. Men. Wendo. Yani mundu ara. Men. Yeah? Men. But baba uria arakurumaga guku na miaka iyo 80 ri. Yes. Ginya kwigaragaria barari. Na kumira ngina maandamano kuhurwo na tia gasi. We ni rwako tia gasi ni wigue kindu kingi kuria gikwiruru. Ni arafati wagufatio uguo. Andu na marerira muno ati ni mathaa na thiku kunyihio tondu marenda mu celebrate wiki ta igiri mweri guku kwao no mathenja biu mathenja mburi mathenjaga gucio nake na mundu amikite poster kaiga atiri gucia baba ni understandaga uria gukahana yo indu ni wagitora na andu aya haya ni makinyira mwiri ucio akiugo horo wa mathaa 72 ri ucio mwiri ni maukinyira nini maotang'anania naguo makiugo horo wa mathaa 72 ri ni aroraga ngino horo wa political stability na unless no ona mu KDF ni muraigua ciugo iria ndaria cia githungu ka muraci puso no ari unrest ona general wa jeshi uria wiriga kuhuruka ndu nake ahurukirio na mathaa na ihenya wow actually aya ni maracaka ya two fallen high maiguru ona muthigari urathirwo State House na itimu ni ahurukirio very quickly. Aya no muthiri tu ni tu kwina mathiko ma mundu witagwo Sharkido. Magukio muthi. Na ndiriguire he mumemerekia arahurukire. Etagwo Kimani Mbugua. I think so. Yes. Arahurukire. Ni arahurukire. Ngai amae kiuruko gitathiraga. Ere ndecire ni ya president kana ona president riu ndigutiri federal ni mana yani guikara uguo no igua ngina station ni kugeire kieha yani guikara uguo ngina eke ati arike ngina ni kuria kambi ukora ukiuga guku guikarire uguo ona siria riri kuhanire uguo meciria makwa aya macoka tauni ri ni munene wauga andu macoke tauni nigetha thia cenjie nguo ona mekugere ko magera utaringi ni angiakinyekiri no ngaguthondeka mwiri Oh. Bwana akili ciaku uko na zingine.
magitwara munene kwe ona zingine bro ndure undigithagia tondu gutiri gwakua mundu agacoka ri ndiuragia mundu ni akwa kiona maundu maya mone onaga no ndungiukira uri wacungoteng'eretio na ndurahota gukira the spirit riu ni arona ndurahota gukira inaona expressway irahuthirwo ya guthina ya gucoka akiri kwendera kwera mena yothe aya cingirire mena yothe riu ni kuga mihango ni mirugamia expressway Thika road ndirahuteka my friend Thika road ndicindukithio na town ndona mundu gwitwo Joho mekuria Kasarani makinyire muthigari uyu morari na baba ma ndirara muigura no wonogete ririte mu ku ni Kasarani na Kasarani ndio uria kuricoka guikare tondu andu aya kuona mwiri hi aya urecire ne ndu akora raini kungiathiururu kwoguo mbunge kahora no kaba kuga ne kuonekera wega we we tondu menye moketio na guku na uga lifiniro ya pahiri kwina Kasarani na Mombasa Road Mombasa Road ni hinganire riu recire Mombasa Road bara ya thiriu at least ni magukimihe thayo ikinyanite ndeciria ngari cia Mombasa cie mutito wa day riu rera kuma mundu ugukaga na it's a very bad day to travel ni muthenya muru muno wa gukorwo gitravel umuthi ni ona ndiramaka andu aya makiinuka oni mwenyewe ni nyambiria kumaka uria ndicoka ri andu aya tondu ni magukorwo mahutite muno makiinuka mundu wina tumari gubara ainukiete ni umuthi na tinaoru ni mekuria tatara mundu thiite maguru ku guothe mundu wina tumitura na tucabaci bara Kasarani kwaja inyue na miene pia mchuge sana na roisabu ila kwa hado turari na Her Excellency Mama Zippy mutumia wa Murage etako Her Excellency araguthwo thimu ngai haya ko taudi arariwa gure mahua na video gwikite ri yakwa thona ngai no yapa hiru ndungiciria no guthwo thimu haya aguthirwo thimu haya marogamio hau tajia muguthe thimu iri huragwo onda cia ite ai ni andu anduthi na ke anduthi nu arafu ku ndungiciria so na andu muthi merore thimu andu ni merore maundu marambirie ira riria kuratwikire uguo mundu na nona matire wira koguo ni mari ucio muthi matire na ni hand to mouth ni aremeragwo ni hand to mouth ni kiosha na kura riu mundu wina mitura arendia amanya ni mekuria mundu rahukuo muthi muthi ahingete goko TJCM kuria tiktokers moka tugathi kuhuka tiga guthi kuhuka Kasarani tiktoker ni mekuria na ndukamona matigo ku understand ndire tiktoker aya na mundu ngino utari wakuona toria tumurau ati gano gateci ni cabaci cia kabagara please na nu atiri nu mekagirira maguta nio mekireire ndona manyitanite rimwe nikio igua tukienda tani riu ngiikiria kura mundu ta baba riria ndiramuikiri na ndakakurira tondu wa riri andu makiendanite gukira uri ithuĩ tumenanite hakiri mundu ukiraga haha na aretwo Wanjiru akanuma ndari kiri arakurumira na aranuma hana gutire na ndanjui ndari anyona ndiri undu wakwa uhuteti akaruma no guo kiundu ekuigwa uga na akirumba ni akurite muno ukarigo kaindera nyiha miaka kirio guthira miaka thia akure riu ukona riu andu kaba mu Kenya riu ningi tondu ya wow ore makuanite ria tatu marutire mundu igana nduthi ekirwo maguta umuthi tirio NTSA yuga kwina impunity fara irera u ona werio guku yathie kuona mwiri ni crowd ino ni very hard ku me control tondu riu ri ndungimoria ti kururungana asa ni mundu mekugirite makua mahiga by the way umuthi mangihobaniria matire mahiga in fact ona ndore macoka kuya ni mikore ria ihithite ru gacagacaini gaka iria tikaga advantage oh yes acio nio mathia makarehe thigithigi nigetha maiye goons metago goons ciendaga handu he thigithigi umuthi ona tiriria meragwo marihitwo ni governor goons acio asa acio nio meriheire tige kugota governor na ni mukuire ni self sponsor karaini wake riu tuli akuire ithuothe twita Kenya kwa mwe muno he aria mari hakuhe muno neru bica cigitanwo ri we ndugetwo hakuhe nginya amwe ni undu wa mwihoko wa ni hamacukira ni kuma marauma ku exit ma exit aria arerete ni hari umari tondu riu tutiramenya ni tutukanirwo cameraman ndagĩtumania nake ni urona ni TV aria me online yago kugwitu marame enjoy tondu turamonia TV
cameraman witũ wa K24 ndũgĩtuonia ndũkĩmũreke hau exit nĩ ĩrĩkũ no mwa exit Zebul Daniel waigua no maratũcinũra rauga hatutaki kumuona please tunadai kuona TV ndio hiyo Stacy usilete kamera huku tena ndio hiyo wenye wako live on Facebook Makiri na Makiri Stacy TV Stacy unaendelea kuona TV ati marauga ati mubunge wa Ikikuyu na arĩa angĩ mathome o matige gũtinda magĩtũhũrithania. By the way, it's a very good lesson to the politicians. Ndũnamenya gĩthii ũrĩa gĩcoka na kĩrĩra. Gĩthii. Atigĩke kata. Gĩthii ũrohutia ũmwe wao. Magacokanĩrĩra gũcokanĩrĩra. Max aya ngino mothe ndĩrarĩhia. Hingũrĩte o tuothe. Ũguo nĩ hingũkaga. Nĩ hingũkaga hatarĩ mbia. Nĩ maingĩra kũrĩ gũkũ. Maingĩra ta mathiĩte rĩrĩ. Mathiĩte di. Aya magũthiĩ ri. Nĩ Upper Hill tondũ moera rĩu ĩrĩa exit ĩrĩa yakumĩra Upper Hill. Tũnyamũ-rĩ. Megũikara hau mwĩrĩ ũthondekwo. Rĩu ndĩrakwĩra kũhingĩra andũ acio rĩu ta hau. Nĩ mamunye tũnyamũ tũu na mathiĩ natuo. Tondũ moka taũni. Nĩ taũni ya? Mathiru ona ma exitira haha. Tuone hau kame. Rĩu no andũ makĩũria andũ a nyũmba no mendane ũũ. Nĩguo andũ marori andũ a nyũmba matingĩendana. Na twagaga tutimenaine twĩtagwo rĩrĩ ithuĩ twĩtagwo he kaũndũ twĩragwo atĩ nĩtũcokanĩrĩra rĩu nĩ tũrĩ kamwene nĩtũtotanagia nĩ ithuĩ ithuĩ tweyũmbire mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ tũtihũraga kĩũrago tũtigũthaga tũnine tũtithonaga tũnine no kwĩ amwe ona macokanĩrĩrie nao maringaga kũraga ithuĩ tũtihũraga kĩũrago na nĩkĩo igua andũ magĩkompea nginya thirikari kĩrĩ haha kĩrĩa roundabout ĩno marahũra ĩno museum mathi Kasarani nĩguo ndona cakaĩ maumana nako ĩno akĩrĩ museum bote nĩ exit yo ma exit akĩrĩ ĩno ya kĩrĩa nĩkũ kũngĩ taũni kwĩ nyamũ ĩno Haka kiri ka muthiũrũrũko gaka ka museum. Aya nĩ agũrũ. Ha nĩ Uhuru Highway. Uhuru Highway ri aru nĩ igũrũ marahĩtũka. Rĩu manyite kĩrĩa Pangani. Gaka tiga baraga kaka kũingĩra Boulevard kamwe na ũrĩa. Akĩrĩ ho. Tuone kamuthiũrũ kana nĩ. Kamuthiũrũ nĩ gaka ka nguru ka museum. Akatuone ha mũico. Karĩa kĩrĩ gakona karĩa gathemba andũ maunanagĩra na ngari igĩrĩ kamaka. Akorwo ciana cia Premier School to nĩ ciĩkĩraga jamu Forest Road cikare kũu mambe mahĩtũka. Ĩtagwo atĩa cukuru ũyũ ĩ jamu haha? Premier School. Nĩ matikĩrĩ museum. Are you sure? Nĩ akĩrĩ expressway igũrũ. Ĩno akĩrĩ ka exit ka expressway. Aya meo jinjorin. Matirĩ ku. But ĩno nĩ rĩrĩ. Me museum tha ici. Ĩno ti museum. Tuyana ta twĩ gĩcagi. Aca, but ĩno ti museum. Ĩno nĩ museum ĩrĩa mwena ũrĩa. Ĩno ti museum. Ha nĩ rĩrĩ. Museum hiyo. Ĩno ti museum tondũ ngĩrora nginya ngari iria itiũkaga mwena wa museum. No museum. Rĩu me igũrũ wa rĩu nĩ hĩndĩ maraigũrũ igũrũ wa Kĩbandĩ Road. Aca. Gũkũrĩgwo eno ti museum we. Bote. Nyũmba ĩno akĩrĩ ici ciana tarĩ Norfolk Norfolk ndũngĩmĩona wĩ museum. Norfolk apartments. Rĩu gũkũ nĩ kũ tondũ rĩu bara ĩno ĩka Kenya tũrigai. Ita ile makoleto bambu. Marauga me Bunyara Road. To Bunyara Road. Asa kũringana harĩa macukĩra rĩ, harĩa ma exitira. Ndakwĩra niho hau gathemba. Rĩu marorete tũrambu twĩho tũbambu twĩho. Akatuona kana megũtũrambu. Tũtũkoragwo haha. Nĩgetha ũtigane na bara akatuona kana megũtr. Kũhurucia tiambia kũhuta. Kana matururire. Tũtr. Nĩ maturu. Nĩ hĩndĩ matr. Asa matagĩtururĩte. Kana twĩtaga atĩa wewe mso? Tamba tarĩ habiru ya Joimira. Tũbambu tũtate tũrĩa twa. Na nĩ mambote wĩ tondũ wa rĩrĩ. Nona mwena ũyũ nĩ Museum of Illusions. Rĩu marorete hau cukuru ũcio ũkoragwo. Ĩno ĩhaha nĩ Museum of Illusions. Nĩ egwĩkĩte atarĩ gĩkĩ ngarari. Nĩ andiga ndĩ wika. Gathemba ngarari. Na rĩu amatigĩcenjia harĩa nĩ mekĩra Nairobi Live. Gathemba tondũ nĩ mambia gũcenjia rĩu. Gathemba tondũ nĩ ngũĩ. Tamba ũrĩhe biru ĩno ya Raha Premium. Ya trr. Gathemba ngarari. No nĩ ũgũthamĩire mwena wakwa. Tiga wokĩte gũkũ tene. Nĩ ngũkwĩraga ndakĩona Norfolk apartments harĩa kĩanda. Haya kĩrĩhe mũtu. Tiga muona to trr. Ndarĩ habiru. Nĩ thuti ĩno tũreire kĩũndũ gĩkĩ.
Mutu ni wa Raha Premium Kavagara mutu mwega muno wa ngima githage kiona maundu mahana uguo mahana wona waigua ni urenda kugura mutu ndugathie nduka-ini witie mututu etia mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara one mutu mwega muno thitwo na bembe na bemwe mutu wa white na ni mutu premium wathie kure supermarket wathie study ni ya mitu ni ukuona mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara uraruta na hokwira mutu wa ngima ungi wikaine ta mwivoko niguo witagwo Joy Max Maize Meal one mutu mwega muno wa ngima naguo roka na nduri goro wathie nduka-ini ndugetie mutu wothe etia mutu wa ngima wa Joy Max kana Raha Premium Kavagara wenda guitirwo nduka-ini yaku ni 0723 730 539 0723 730 539 ugitura cia fahari njiri wanjirwo aratura atiriri athemba wekira atuithiragia cia mucene ucio matikararanagia nawe ni mamenyaga icio ni uramenya cio ndungiurio ni mundu haya ni riu marorete Forest Road haya na mwiri uyu kai mwathani mamuthugukia Nairobi ti urua ya na but it was worth it, is good no ngwiciria meka mathabu mangiagera riri auta ringire matingia kinya mangiarogota kirindi kinene muno kirine na no hege atwikire hau kiria gitari na nduthi tondu riu amaguru ni matigirwo wow it is okay, it is well Stahili app iraiga atia ni Stahili app maratwira wona waigira kuria thiini wa Play Store ya thimu yaku download Stahili app hau na hau wikire code kiugo kameme ukorwo kihotanira iheo na iko ciothe wona weka shopping haria duka-ini uga scan ETR code na wina Stahili app hau na hau ukihotanira iheo. Well done. Tukireo hau no wega tugikwire cigie Fahari Homes. Fahari Homes mena migunda miega muno ni gukwirite horo wa kuria Kithioko daika 20 tu kuma 2 town ira marakwenderia na thogora mwega muno wa 145 wona wariha cash riu mena igi iretwo Precious Garden Korea Juja Farm ino ni project 15 minutes kuma Thika Super Highway ina concrete fencing red soil police post na be consolidated ni jikire na no urihe na installments cash ni 499 ukaigirira deposit ya 1,000 balance ukariha na mieri 6 oyana beno ya Fahari Homes ni 0704 000 0704 000 kana mashariki Korea Kamakis Naivas Building 3rd floor room T7 na site visit ni Wednesday, Thursday na Saturday ugenda gutoro kuona Korea Juja na makutano matoranaga o muthenya hora 0704 000 warie na Fahari Homes. Very good. Tukireo hau ni wega gukwira ati ngima ni ya Kavagara wona waingira nduka-ini yothe hakuhi nawe supermarket yothe hakuhi nawe ukagura mutu wa ngima wa Kavagara jokera namba icio cia Fahari Homes. Yes, namba ya Fahari Homes nigetha wigwatira mugunda uria ndirakwira mena guo wa Achievers Gardens makutano ma Sagana Mwea hora 0704 000 0704 000 na guku mugunda uria nderio 599 cash wigirira deposit ya 200 balance uri na mieri 6 wigwatira project njega muno kuria makutano ma Mwea na Sagana broti ciredio na 599 hakuhe muno na fara ya Rami hora 0704 000 waranirie na Fahari Homes. Nini ndatho muhoro wa kwendana muno makiria tondu aya ni mendana ndanagai muri wero and it's worth it, it is worth it ino imarariraga makaiga riu ithuĩ riu baba angikwete na ni aturire nginya tutige kwandamana na tugitiga itondu igwa in fact they igwa ndo makiuga the only man who can calm the crowd in the coffin. Can you yes uri ungimera mahorire tondu riu ni marigire oyo na president ni ageri kumariria mahingite haria bara mare mameterwa wanga mare mamaririo ni wini wa baba metikira wow na ni ambia mere riu maundu macio mao kauga the only man who can calm the crowd is inside the coffin. Muthi twaretire rugo gathe barari no wega wake unless ni amentete arutwo ingi muno ena arutwo ingi muno ona haundota yes mundu wirume muno the dot from the daughter to the likes of Babu to Babu the, you know Sifuna the likes of Sifuna mundu ngi wirume muno Amakoure Wanga Gladys Wanga ana ithuĩ twĩna methu awakiruba Mawe kigima. Kile okora iu.
Kwaja athoma na ihenya i. Metho is a very good student. Athoma na ihenya i. Metho ndecire ni athoma na ihenya muno. Mena babu ni hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa. No nikenagio ni tondu ni akoka bemu. Mundu mwithi ni anyitaga maundu ma andu ethi na ihenya muno. Twi kuri u tondu ru twi Une twaiguanira hatu. You know, in fact Kenyans ira gina ni ndiramenyaga ati no download nyamu itagwo kiria Flight Radar. Turake downloadire Flight Radar ukahingura Flight Radar tukoretwo tugibuata ndege yo ngina gukinya. Uraina Flight Radar? Akirio kuingira haria Flight Radar na gutiri ukamenya ndege ihani iri amakiro ona riria Obama okaga Kenya gutiri Flight iri afuatwo teyo iyo irafuatirwo turamenya ngina ni yakinya makiri na makiri Guti undu marenda ati kuhenio. Flight Radar no ufuate ndege umenyage ngina hari iri. Flight Radar wahingura gathemba ri no menye ndege iria ira fly over Kenya right now. Kana no nekwire atiriri ikumite kuna ya thiku na ikinyete ha na ikinyete ira na speed ire. Say that's the truth. Ire go Flight Lander. Ujui? Tilanda Radar. Oh, Flight Radar. Kaka nako karia no nginya gacinurania. Kuliningililia gwa gwetereire o. No na botera kihigicira rauga Lander. Acha ni Radar. Radar. No Radar. Potato. Direciria ona direro ni amafanza itwa UK yakina Hana Juma Milton Keynes gutiri wira marahota kuruta marafu atoria Kenya irathi all our fans in diaspora tunyitanithitio uguo bururi ni munyitanu ure tunyitana tukirorera enyeri ni tunyitanaga nenyeri ndungi position Erenity ndungi me post omothe ndungi post riu tunyitaga na gatukenyera mivira na riu kiundu ta giki exactly ni tukao tu hamwe as Kenyans muno tarire Kipchoge thia ku break record ri tutiakomire na ona hena madam ungi ndi twiragwo turi akabira niki Faith yani we celebrated Faith TB guturehera tiki na twa celebrate ile oh kana tutone he is putting our flag there hata neo mathukagite yana siasa ndio moka guthukia mathukagia riera aba gutangiri haiguaga mwahura ndore mwena wa Gitare bururi wothe ugakira aba matagikokuo muthe nduthi ine nduthi anake nduthi ine kwenyera tarori uyu kwaje anamenya ni aronu tarori acio me thutha ini jenzi anamenya ni aronu handu kamweke na kamwene ni koya NTSA umuthe makirite gi ini uria jawa NTSA tarambo na ingia huko kwako do you know it's risky atendo aire twetu marauga Grace Bobo I'm in Iran seated in the kitchen following Baba yes wow it's not a joke Igwa mundu ngiukira ugate ati ithu no tuhoe mundu akue gutiri undu to cio ngiendera mundu maundu andu matige gutuhakithia giko aya ni moi Baba ni ageire more than a million votes in Mount Kenya yes. ati na yakwa yari among the million ati ni tukirire ati kwi kundu kurabangwo ati gukenererukwo kirima we are not that cheap na tutigaye gukuo ugu andu a nyumba itu yakwa yakinyire handu ndametikire ngimetiki na ngihura mbica kimekira ni dia hithaga ratira andu arenge aratagwa thomu ina onda ara matangi ahotire gwikia bururi mutaro ndahotete kuiguithia mami athurira ira I convinced my father ni nda convince my mother na deda kumenywo ni atumia yangi ta mutumia wetagwo wa Sami aje ndukanuge thura gocio wa Sami eho todo Sami kwa Sami ale dai hadi ya mweno uyu ungi aero fever aroja dage makado ni muteti. My father is a politician, so I have a kidogo blood of politics. Ni kasarani ndio marorete fivi. Kiruba gitu naja kimutaro kuingira bari mutaro. Maigirite mutaro na mabere. Ndagara tacio. Ona group ine yakwa no hari. No ye arataki na wona wakarani ni mukuhitania ugakira. Mundu akinyete hau. Ezi makirira dirira muno no ngirira kidogo. No. Okumarerithia. Utire kundu tangimari. Aba andu nginya ngamara. Ndorona mathiko maya tariu atakire the Luos. No nginya tumarerithie. Is all of us. Riu aya makimirwa gathemba ririo mokirite teneri. Turamarerithia. Tagathemba ni ona kurora ungi kwira kuria waiketi kura. Gathemba. Ni ngiui.
Stacy ana kwaga guthi guko ndo mwe matiatwara sinajua ile njoo kurora mundu yo hana azimio gathemba ni hana aikitie kule kungi Stacy ni hana ndathire guko andu matiatutiaranagiria guko ni njoo gina ni kwahitanagio wira muno andu matiaranagiria fio yona nitwa kimena na muthoni de creative maheni na no siasa ni tuma mundu amene mundu siasa guko cia tumite tumenane muno ona ndakimena guko na mundu ucio amenete akana korwo imwe ona conversation ni mutigire conversation ihana ine aya hindi mwereke nguthekie tajogu acira kirinde aratwaririe uya muthuri etagwo riri hiyo chaisi muzuri ndio ya siasa ndaririkana riri ni ndari wa Azimio muno muthuri akwehe teacher etagwo Mr. Gakuru skuru iha kayore makinya all sops ri Mr. Gakuru ri nituthire muthenya ungi kwaroka githurano twathie na murata wakwa witagwo Mose ni mwalimu kuu akije bote wina wathi haria Mr. Gakuru menye ni ndai hadi wa UDA ui ndukarie ni gatugurirwo njohi ri yabindire thie mwena uyu ngitondu ndakararani nake ri biru no ikwaga kuriho true ari day hadi wake wenye ndenda kuigua gutiro ndungia muiguithirie riu ni twagikirire ngithi mwena uyu ngi twambe tunywe ngiroka wikia kura mwena uyu ngi wa Raila Mr. Gakuru ageithike muno hari ari na no nyende kumenya kwa mwena uriku kwa ihinda riri siasa ihiana muvira Arsenal Chelsea wow kindu kire getatumaga andu mamenane no charity na mathiko ni tunyitanagira muno mau mathiko by the way no ngikora ari muno nginya tuhorere maundu mau na siasa ni over the world ndonona Beyonce Rihanna Cardi B marare mwana wa mutumia urora kirugama kuria state arahotwo tocio ndienda ahote irete andu meyumagia ta Trump tawe muthoni wale wa mwana wa Trump ule hana kathemba waliku dare wa Trump duhana dare wa Trump Stacy we ulikuwa Kamala Nidera Trump ndiye mwana wa feminist Trump nyendete ma bad boys ora nini nyendete Donald Trump muno na ndiye ndimwendeire ona hindo ya gya no yakoragwo conservative Trump ni mtu anafanya kazi yake Trump tiete yokaga hau gugeria maundu no Trump yakona anakwe mwana wa conservatives ara makoragwo mwana oria Trump kana Kamala Harris Kamala tia mwendete uko githurano gya 2022 tondu ni ndi andu mareyumbura nigetha tugikithio wega Keteterere tu 27 diko cia besithia keteterere tu njira mundu na kaguo ni murakena tukimurerithia ndogethere kingi wa 2022 wariku aiku ararega kuga ko keteterere 27 nigo ndaiga ati wathurite kuwe rufiva kire niki muthoni kira mwana gitugati haya niguo ni oy wakihana ndwaigua ngikwira haya ingi oy era mundu no ageithia coke gwithio maundu kahora ona ngoni ni na baba ngoni ni fan akoro he mundu ningi mukwire ni ngoni ni fan wa baba muno na gake ti gwitua fio Yesirona korodo othe matiathura baba ni ya kwende agabaga haya ona te kuga undu ngaigua kenete muno agamba haya nwe wanenda mundu wenda gundu othe areka haya nitatha icirigi jini nyigua waria ukaigua mitheko ni agenie muno nani tamurumira karora ngora mundu ndaramaka ya na baba ndu mumakania madam ito na mari tuheke bururi ihinda rigana ona nawe wari wa Azimio Blue ana ndeciria kindu Bagoi wendo hana kuiguithio ni mundu maundu mahuthu muno na gwitio na hake ngai araigaga ri ti mundu ukatia wiguithio uguo wakurie kiurio rigwa njokie njuge atia ni guthoma te ha no he mundu thia gutwara bia graduate no ni graduate ti college ate cia college he mundu thia kumwariria gakwira ri tutamba uje ni kunikatia urenda kana ni atia unataka aje ati uraririkana atia wa baba ndirikana wa baba tondu kihinda gia campaign kiraihu ndari na Ikuru ndari reporter correspondent no ndirikana ni twetagirira handu akiuga risasi ni ngapi vijana fire imebaki ya nani baba akisema left so it was a very
yani akwe comics kaundu kau gaguthekagia onokirumirira wi mwandiki wa mohoro in fact gino tari wi supporter wake ri he tundu ugaga tugaguthekia nita tungirigijie ugaga rigijio na tende turi andu otheri he tunyambu arekagio kaiga ngai bwathani kau reke twambe tutheke the comedian also uma mwaki ugaigua muri akenu na thuti kigoti kinene kiu tikio gikininaga biu tikio gikininaga riu kwanja thoi ona kirindi gicanjamuke ri hindi oyaga ni agutu ya saiki in fact gucia ko ni Gen Z agire creative industry tondu riri mundu ucio akiciragia undu kuringana na kirindi uria kiamukira na ritore kanyita na rikanyita hau in fact ritore kanyita ndaturana rimwe na content yo na ithu tuturana rimwe cousins yaria twende ingine tuthite gutiri nie nyamu nyonete ciara gutiri mundu urari murumani nginya na urathoni tarau na ndoya ni maramwendete yini ndamakagia ndu raũ gutakiri kindu atangia gwetire mbere ya andu ono ciuria hau takariko ni ararumana muno mutikwenda oru na we ndungigika uguo na we utangi kana ndio tutaumbirwo ndu umwe oko ti Harvard University siasa hapana irenda uguo yini ona gukiri ungi uria rirwo gite ndungireherwo hau ni uthie ground ugaikiatia ugateng'erani na andu no ukarumane we andu ni makinya Kasarani ino tiro Isambu nero Isambu kai magwetereirwo akirekirende riu ngai mwathani turugie githaa riu hi tukerorere karibu sana Wangui see you tomorrow nimeona nikukuwekelea nikuwe na kuwekelea kana shidanga kari oho isi agako permanent enda kugane keturugiza mundu niyete atigiriria kiarinda kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi